Riu muthiti marugamite hau uguo aninitwo ni njohi na hiki ni ndahenania kana ni bori kirio ai gutati mutu imwe ubuto ni ndirarengire wataruka Lego tuhe rugano ruu ona mubuto uria mamutigire naguo ri ni ara uri ni uke tuone we ukana guo sawa zoke buda yoya ni thurugani ya kibande ukana guo tuone Nigeta tu mori cieka mundu kara no mwekere ai kido mwekere Tony mbal Dokiwale rai anaona timu Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Thank you so much. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinambo kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana tukenaga muno tondu wa wendo waku ni njitwo Ngugi wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo riu tucokete guthie baratha macinani mweshimua na tugakunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi twina mweko na kirigiro ati maundu maku ni mathiti na mbokoro makigacira twatiganire tukira mwathani angigatuherutha ni tukamucokeria ngatho na tugakunyita ogeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni tabarĩra ya baratha ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito Limited arĩa makoragwo magĩtigĩra atĩ nĩ makũhe mũciĩ ũrĩa ũrenda gwaka. Angĩkorwo wĩna kĩeya wendaga kana matanya maku mothe mũthenya ũmwe nĩ ũgaka kĩndũ kana nĩ kiugũ kana nĩ nyũmba cia gũkomborithia, rĩu Promito meho nĩgetha moke nĩgetha magũteithĩrie ũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ. Makwĩraga atĩrĩrĩ, ndũrabatara ũkorwo wĩna mbeca ciothe, ũrabatara gũthiĩ kũrĩo, wathiĩ kũrĩo monie kĩeya, wamonie kĩeya ũmeraga itanya rĩakwa nĩ kwenda gwaka nyũmba ĩno. Makwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno tũrenda gwaka rĩ ĩngĩkosti mbeca cigana ona ikondo na 30% ukahingura construction account gwa Promito ugaikagia mbeca ku ugaikia mbeca nginya hinde cigakinya 30% angikorwo nduri na 30%. No angikorwo wina cio Promito mambagiriria wira immediately na CEO wao twinake haha ni njone gutugeithia na twire maundu maigana megie Promito. No mbere ni gukugeithia no tutinakorwo tuonanite tukwaragia ro rathibu. Karibu sana. Asante sana. Tutige kama mashinani. Mashinani. Bara nyambia thiguku. Andũ arĩa ingĩ bora wahostagira show Nairobi ithu turaba cidadi. Ingira thiguku. Mashinani. Tukuigua ciamani uria arenda. Ciamani twinake na gwatuike na mibuto itatu. Ni itatu kana iri? ni kwa heho Juani tukaga nyororo. Riu ikagira igana. Riu ni zigani una zigani. Ere ithatu. Ona ithatu kuna ira riu. Nijikira kona inya kana ithano. Ya kuhurana na heho. Igana heho. Mibuto itano mwiriri wena mibuto umuthe nena. Ogatunyitithia ni twega. Ngoriga gukana ni kuimba ibi. Asa tigo tunguha ni. Ara iga atiriri. Hawa drop betige buciri kiathie nayo.
Tugeithia Jibi. Nĩngwenda kũmũgeithia mũno eroreri tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja handũ hothe mwaruma. Nĩngwenda kũgeithia nginya customers aitũ a Promito wothe mũrĩ. Tũmũcokagĩria ngatho mũno thengiũ mũno tondũ wa ũnyitanĩri wanyu. No tũrakĩra andũ kũrĩa na ngũrehere ngeithi cia andũ arĩa tũrutaga nao wĩra, arĩa amwe especially twamũcemanio ũmũthĩ tondũ amwe nani nĩ njikaraga mũno tũngĩkonana nĩ ũndũ wa nature ya wĩra nao marĩ na gũkũ na marĩ na gũkũ. Mũkĩre ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Liz. Wow, Liz. Marĩtwa makĩngeithia nĩ ngenaga. No ageithio nĩ Liz kamũigua. Nĩ ndageithĩka. Yes, Na wamũkĩre ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Sheila. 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 Na ucoke wamũkĩre ngeithi cia mũndũ wĩtagwo Nelson. Nĩ manindete kĩũria thiũrĩragwo. Ũgĩkaigua mũndũ ũretwo Sheila Nelson, acio nĩ mũndũ wĩna mbeca. Toria akahe mũndũ wĩtagwo rĩtwa we wĩtagwo atĩa? Njũkĩ wa Ndungo. Njĩta Justin Njũkĩ. Nĩ Njũkĩ Kagoni. Kamũigua andũ arĩa matarĩ kĩndũ nĩo Karanja. Pastor ndabeja getagwo pastor wĩtagwo pastor nĩkĩ? Nĩ ta ciamũkĩra ngeithi. Ucoka wamũkĩre ngeithi cia mũtumia mũrata ũkũĩ mũno wĩikaraga kũrĩa mwena wa Norway. Wow. Aranjĩria ngũgeithia mũno nĩ customer witũ. Ucoka wamũkĩre ngeithi cia mũirĩtu ũngĩ nĩ mũtumia nake arutaga tũracemanirie nake mwena wa Kahawa Cukari kũrĩa Naivas. Aranjĩra ndĩmũgeithie mũno Baratha. Nĩ mwageithĩka? Nĩ twageithĩka mũno. Ndĩna ngeithi kĩhĩri. Andũ arĩa manjĩrĩte Singiuga tũgeithĩria gwa Karitũ. Kĩnjite gaka pastor. Ngeithi tiganĩte. No mũrakĩra andũ Promito. No tũrakĩra andũ. Ithuĩ tugĩte mũndũ ũtekũgĩa gwake nonga mũndũ ũrenda. Tondũ angĩkorwo wĩna kĩa kana wĩna mũgũnda wa kũrĩa wendaga gwaka. Na angĩkorwo kĩa kĩgirĩtie gĩa gwaka nĩ tondũ wa kwaga andũ a gũgwakĩra kana mbeca. Rĩu ũke kwa Promito. Ũhoro ũcio nĩ mũthiru ũthirĩirio oro hau. Ũndũ ũrĩa mũrangenia nĩ kũrĩkia nyũmba ya Beatrice. Beatrice nĩ twarĩ nake na tũkĩrekondi clip yake. Tũkĩambĩrĩria na umenye arĩ customer arĩa matetĩkagia agĩũka tũgĩthiĩ nake through tũgĩka show tũgĩthiũrũrũka akĩona. Rĩu nyũmba yake nĩ ndĩku. Na nĩ thaka mũno. Ũrathiĩ mũciĩ ũkaigua to ngenda gũikara. Mũciĩ ũcio nĩ mũthaka. That house is. Nĩ tũkwenda gũcera kũu nĩgetha tuone. That house is beautiful. It has come out very well. Gwĩcirio nake hihi tigwa me imagine na ĩgũka. Wa nĩwe wambire kũnjĩra akĩnjĩra atĩ na nyũmba ĩno nĩ thaka. Na nyũmba ĩno njamire. Mũkwenda mũke mũhũre mbica gũkũ. Nyũmba ĩno nĩ thaka. Nĩ tũgũthiĩ kũhũra mbica icio twerirwo tũkahũre. Ũguo ithuĩ no tũragĩakĩra andũ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, angĩkorwo nĩ Nanyuki, angĩkorwo nĩ Mombatha, angĩkorwo nĩ kũrĩa Malindi. Rĩrĩa twarĩ Mombatha tũtiahotire gũthiĩ na kũrĩa Malindi. Tũtiahotire gũthiĩ. Ngũgũtwara na kũndũ twakaga. Tũrenda twĩkagĩra project kuo. Juja ndĩrakwĩrire nĩ ta ithuĩ twakaga. Andũ aitũ maingagĩra Juja. Ũngĩcemania na ngari citũ ikĩingĩra Juja mwena ũyũ na mwena ũyũ. Na ũgeni andũ nĩ ta ithuĩ twakaga. Nakwĩ guothe kũrĩa Juja Prime. Juja mwena ũyũ ũngĩ. Kwa mũthuri ũrĩa ndakwĩraga njĩra ndĩmũcenjerie account manager wa. Ũmũhe Sheila. Enda Mũgĩkũyũ. Aja rĩu no ngĩtũraye rũrenda. Rũrayaragia Gĩthũngũ acoke oke. Oke nduĩke atĩ ningĩ gũkũ na kwenda okwa ningĩ kwaria o Gĩthũngũ. Aja ndĩke mũcenjerie atĩ kwaragia kĩrĩa. Ũguo ithuĩ no tũrakĩra andũ no tũrathiĩ tũkĩmeraga especially ihinda rĩa kũ make decision nĩ ta rĩu. Andũ arĩa amwe mambĩrĩirie account by the way na nĩ wega kũgweta ũguo Bwana Karanja. Kũrĩ andũ ona mahingũraga account tarĩ ithako ĩrĩa ugaga kauga akĩhingũrage njikagie hingũre nyambĩrĩrie gwaka. Kũrĩ andũ njũĩ tũrakĩra nĩ ũndũ wa ũguo ndatuĩte piũ no nĩ kũhingũra kana hingũre nyone kenyone harĩa tũkwamba gũkinyania ũguo na kondi bangĩte. Andũ acio tũrakĩra ũguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ naguo mathogora nĩ mathiĩte macenjetie mũno. Rĩu thĩna ũrĩa ndĩrakorwo naguo mũnene mũno na toni nĩ nginyagia kĩrĩa staff aitũ na my colleagues mũno mena wĩra naguo nĩ nyũmba yaku we ya costire mirioni 6. No ũyũ ũngĩ
ndoya ndo ingiona makigurite cia kundu kumwe tukoraga mundu ucio ngi na most of them they are referrals na amwe ni referrals ni mweine uyu ungi nake o nyumboro yo o gwe yakitwo nake uria ni milioni 8 akaigwa ningi milioni 8 reke ikongereka na igiri reke ngwire thina uria ru turakona go tondu mundu ri ndangi understand wathi atia my friend yoro uguo na ni time ya gwika decision turani na muthuri urokite wa ficira aje ni horo uyu koreto tukiaria horo uyu kuma April na ngauga ni nguka riu ri ena mwanake wake uragimara next year haria maikaraga ni araigwa ndari comfortable tondu ndekwenda mwanake wake agimarire abroad uguo ni wende tumwakire already nginyagia kurenda gwakana ki ni oi kuma April ri iri ya kuhuthiriria riu mwanake ararua ona ni uko ni muru yokire April tukimuhe BQ twamuhe BQ iria twamuheire ri riu ndagiukire ni ukie BQ ingikira thiko 60 no nginya cenjio tondu indo icio twakwandikire hau ri urakora riu ni icenjetie riu irathie iguru na makiria ma milioni 3 angiakire hindi angiacevire milioni 3 million riu ri anjira atiri makeragia na account manager wake mari na account manager wake riu turagicoka ndake mukorora ucio turakeria muratiriri ona riu waga gwaka riu no kuongereka ingi next year ikongereka ingi aha tukoretwe mbere so in other words turauga atiriri maundu marathio makiongererekaga na ni maroneka ni manyitanire muno na kaundu kanini ngenda gukugweta ntro ni deputy president oiga atiriri muthenya wa ira ni ira kaneyo aracemanitie na kiama kia andu metagwo ISPAC ni kiama kia accountants thĩinĩ bũrũri ni kumera arameraga on behalf ya the president weri ni ara request agikohe na mundu wina idea ungimateithiriria ta thirikari yoria mangika mateithire bũrũri ucenjie tondu economy ni thukire muno ewiri na reke ngwire when you background yakwa ni maundu ma finance na maundu ma wonjoria na hario maundu meri turabatara gwika bũrũri uyu just do tutonge ni meragwo tu tambo twire ta baratha nata we githegi barathegi ege gwithekania uguo undu wa mbere ni atiriri nigetha tukirie economy ni economy ra gwikwamite ake nguhio na njira huthu muno tugithoma ri tweragwo ku understand economy ri rutaga wira ri he muthuri umwe wathire mukawa-ini athie mukawa-ini mwena wa Ruraya endaga gukombora nyumba ya guikara athiria kiuga ni arenda gukombora ni arenda mukawa kirwo riu ni undu andu aria mukaga gukuria nyumba ya guikara ri guku no nginyagia utiga wariha deposit tutanathi gukunia nyumba citu na guku thutha aikirihio $100 agitiga $100 agithie riu nigetha akonio nyumba nigetha akoni ikumukenia ri oe muka ako itikumukenia ri okiacokerio mbeca ciake hindi ari na $100 ri hari mundu uria wendagiria mukawa ucio nyama wari hau nake okite kugira mbeca ciake cia supplyte nyama cia mweri ucio cia kimia kiu akirihwo na $100 abehere nake acokaga hake wira-ini tondu etereirwo ni mundu uria murehagira nyama mundu ucio murehagira nyama nake ari na thire wake wa $100 nake agithia kimuriha ari ha mundu uria murehagira nyama nake eritwo haria agiraga irio cia ng'ombe ndegukombithio ringi ambe okiarihe uguo ile $100 agithia kiriha mundu uria wa irio nake uria wa irio ari na thire wa mukawa uyu uguo ya $100 okire directly okay ndoi mari town imwe okire arihite mundu uyu wa mukawa uria nake wathiete kuona nyumba akigwa itina mukenia cia mukawa uguo agicoka agiikuruka kuma stairs ni agiuka aikora $100 ciirinde aicokerio andu hakuhi mugwanja makirihana na guti mundu atigirwo na thiri okay riu kurorania atiri nyuma na thiri waku ndai kuriha na kwa ndakiriha master ake master kera njuke nie naithutire hani ni undu wa $100 riu economy riria rituhite uguo ni kuga atiriri mbeca citirahota gusakirate wega
So one of the ways thirikari igeragia riri ikwamite uguo ri yukaga na stimulus package cia gutuma mbeca ciambiririe kuburu ringi nigetha system ituike uria ni ara spend maita maingi wanaigua thirikari ni arehe package ikauga kwina stimulus package ikarehe kazi kwa vijana kana kazi mtaani nigetha mekira bilioni ta 50 ri ni maramenya bilioni ni rihuthikaga o muthenya wona mari handu ayothe mate tondu mutingikiheo mbeca directly wona mari handu ayothe matira makiruta wira wa mitaro kana wa maundu maria mangiri waheo mbeca o mundu ri muico-ini hwaini we ni uririha ngari ukiinuka ucio ngi ni ariguraga thabuni ucio ngi ni arihe akire kingi so at the end of the day ni mwaspend mundu nyuaga cuba ta kamuigua ni kunywa taska cia keigiri ni nywa taska cia keigiri o mundu ni arihuthana na njira itiganite gutari uguo ri tukwamite iruothe so bururi wa Kenya ri we only need to do two things. These are my proposals na ndiraugire ni ngwandika deputy president ni request ri uguo ri ni ngwandika na ndimwandikire ito no mawoni mathi mathikiririo turi andu aingi na bemwe uria twagirwo no ko tugika ta bururi ri ni gucenjia payment system itu tumirute thiku 30 tumirehe thiku 14 kana tumirehe kiumia Mutaru ni ngari hagwo mucara mweri 15 taru we mweri mucara kuria gwa Kameme ku mucara ri ukarehagwo maita ukarehagwo mweri 15 what happens ni atiriri the purchasing power no amiongerera na no replicate maundu maria wonaga Edmonth no amarehe guku kungi mabururi maingi ri nginyagia maruraya ri there is a reason kira gituma marehe andu o Friday kana after every ona kwina andu marehagwo daily oh yes na mekaga uguo deliver ona aria maheagwo nginyagia mbeca cia guteithio marehagwo na Friday why do they do so tondu maramenya ni guteithia tari for instance ingikwira ni ndikurihaga 40,000 o mweri ri 40,000 ri chances na ndukiuge karate basta ngikwira ni ndikurihaga 40,000 o mweri ri urikoraga ati urihuthagira approximately kindu 20,000 kana 30,000 ugacoka ugakora icio ingi ndurahuthira so around 20 to 30,000 ugacoka ugakora icio ingi ndurahuthira uguo he mbeca utanahuthira no ingikwira o Friday ni ndikuheaga 10,000 o Friday ni ndikuheaga ciringi 10,000 ri uri spendaga ciothe donde acieterere hai Thursday ndugakona mbeca ukieterera icio ingi so what we need to do to increase your ni gucenjia our payment system to make it bi-monthly can if possible even on a weekly basis. That is number 1. That's number 1 issue number 2 ni kaundu kangi no nginya bohorere ena thimu yao kega bagata barathi nere ama arekia tuigo tigana yo Keto na be he Ndarauga haru arakire uguo ritetereire undu barire manyu ma twajia kuona kuria gatundu na kiria Karen iraga batandu nyamu icio meruthi manyu twatige nugu kuria twambete guthie mbere gaga mababu ni nugu citagwo nugu hari nyamu cia ndikarura kienda na tutiathio guciona na twaciona igethaga kwa ndangirwa ngani ngurira wenda kuga ati thimu ya masteraga batanugu nyamu icio twatigite ku kienda iraga batanya nyamu haya Jimmy number 2 nigetha twambirie tabarira na nituko document uguo no nginyagia tweherie import tax citu ta bururi ithu turi arathime muno ni undu wa haria turi we are very strategic in Africa tondu ithu twina access nginyagia ya port okay tungiheria import ri let me give you an example iri unginyita na ihenya ri ngari iri irauma milioni 2 ri approximately 800 ikoragwo cigoti approximately 800 ikoragwo cigoti ungicieheria ri ucoke utransfer igoti riu ndukariongerere muno urirehe kuri domestic taxes ta VAT utuike riu uguo urieherie haria ri netakuwa ngari yo nioka 1.2 ni undu wa kumiongerera VAT riria rituike kiendio iri uka kindu 1.3 tukiendaniria nawe guku tukariha VAT na no gwikira NTSA ati ndingi ku transfer ira we utonanitie marithiti mate ni ukurihite igoti riria ria VAT netakuwa mundu uria wendagia ngari 10 umuthiri ariendagia 30 kana 50 ariendagia 30 kana 50 uguo no ongerera now what that happens ni atiriri ungikerwo mathabu urore mbeca iria turathukuma nacio na VAT kwendaniria ithuĩ guku ri
vis-a-vis iria tukunganagia rĩrĩa ciuma ĩrĩa tũkwendagia ngari 10 ici cia domestic nĩ tũkungania nyingĩ in fact mathabu marĩa njĩkĩte rĩ maranyonia tũrĩũnganagia double so president to nĩ arenda tũkorwo tũkĩũngania igoti rĩngĩ rĩ the only way nĩ tweheria most of the importation tax tondu indo nyingĩ turaremwo nĩ kwendia rĩ turahota rĩmwe kũgũra rĩ turaremwo nĩ tondu ũguo noguo nĩguo mabũrũri ta Dubai makoragwo mekĩte makeheria igoti rĩu now what will happen nĩ atĩrĩrĩ to ithuĩ rĩu tũrĩgũraga indo icio nginya andũ angĩ nĩ marĩũkaga kũgũra gũkũ gwitũ Uganda na Malawi na Tanzania na kũrĩa kũngĩ nĩ tuongerera so in other words nĩ twathondeka Kenya yatuĩka thoko gũkũ andũ macemanagia thoko what that means nĩ atĩ mũndũ akiuma Uganda rĩ onakorwo gũkĩte kũhũthĩra milioni 1 gũka kũgũra mĩbuto rĩ tondu ĩna raithi gũkũ rĩ kana iratũ rĩ kana indo iria ingĩ rĩ nĩ akũhũthĩra ngiri ingĩ magana ta matatũ kana magana mana tondu no arĩkoma no arĩrĩa nĩ agatwarĩrwo indo ici maũndũ macio mangĩ kũhũthĩra ũguo rĩu gũkũ rĩu nĩ twambĩrĩria gũkũ nĩ ũcenjania wa mbeca rĩu it is as simple as that andĩka marũa rĩu rĩu karibu sana Jimmy aigua nginya mwe nĩ kwenda mũtare matikoragwo moyo nao ni ate ũndũ mweru harĩ Thaikiri twira baratha umuthi uramemukire imwe kwa imwe kumagia Kiambu County guku gwitagwo Gatondo South itura riritagwo atia Kamunyu B Kamunyu B riu ri nyambe twambe twena mundu turoka kurikuruti guku to introduce atuke we ni ku introduce andu aya angi ngiamba introduce andu aya angi nigetha tucoke turikuruti mundu baratha-ini kwambiriria mwena uyu twina muthuri mugathe Mutiku chairman witu oya guoko na iguru nigetha andu mamenye no turauga uhoro waku twina muthuri mugathe Mutiku chairman witu witagwo mundu gwitwo Kamuigwa Wanjeri na niyo kirugamo ni muthuri eno ukuru wa miaka 68 erekeire miaka 69 ni hau ni athomete na agacera mabũrũri ma nanja kundu gutiganite na ni atwirire o ni manyitanite na Uhuru agimwita mama wina ena miaka 68 ono we na 68 ti waki niwe wina 67 oh no yo kiri mukuru jamani no yo kiri obeo kiri mukuru no ni to master ari mbere yao master kaina igana ni mukuru kuri aria wina igana ni ndikire na 70 na kauna mukuru tena mundu witagwo master ni muthuri nake Mutiku murata witu muno makiria na niwe tucokagia raini igwa ta maundu marathie mori na ni atuhoyagira atucokio na kiugo-ini makiria na master ni muthuri murata witu ena miaka 70 na yunite 74 na ni murathime na family ena nginyagia ciana ciake na murathime na family na ni agiukite gukona ni agutuhoije na ni agutugeithia ni mundu ugitutaraga muno makiria mwena ucio ngi nake twina muthuri murata muthuri wa bata muno na muthuri ihurite ugi witagwo Justus Njuki wa Ndungo ha miaka ni 64 ni murimi matuko make mothe no ni akiru ni endagia ni atuhirio horo ni arendia ugathimirwo na kilo ugathimirwo na kilo no urendia ni mambire gucireka ona macireka ni ikade ne tidaihu ke gwire mwaki na maye ni ta maguru na moko aya bonjiterero hau ni introduction tureka ni tukubuhe gweke wa gutariria na tukire na Simba Simba mwena uri ungi muthi space ni rehire thina mari haria na mundu gwitwo Kahari na Simba nake ni ukoragwo ari logistics manager witu thuri nake tukihete gitio muno tuhana uguo mbere ya tuhoithitio ri twina Mr Githegi kana etagwo Muthitima Muthitima ndari family ena miaka 67 na no wikara nyumba eno eragwa guku turi nyumba eno ni kugwa eragwa na Muthitima ni mundu ukoretwo na indo nyingi muno akoretwo mutongu muno to ni ari na nginya mugunda eka hari ya Ruiru ni kaigire na nuthu yari nuthu akiendia cia mugwanja riu Muthitima arugamite hau uguo aninitwo ni njohi na hiki ni ndahenania kana Aborere njukire tukwe mweke riu ri Muthitima aniritwo ni njohi indo ciake ikirio ni bori
Kireo. Nĩ cati ĩno tu ĩmwe. Ũbutwo nĩ ndĩrarengire wataruka. Nĩegũtũhe rũgano rũu. Barare yũkĩte. Baratha nĩ balanced rĩu. Yũkĩte kũmũcere nĩgetha mateithanie me. Ĩno nĩ benchmark. Rĩu wega mũthuri ũcio rĩ. Nyambe ndĩmwe. Abohorere rĩu we mbotohoithie. Abohorere. Reke tukacimaciara. Kamacina kĩaria hĩ. Kĩaria. No kĩndũ kĩmwe tu kwaria ũhoro wa. Kwaria ũhoro wa. Ũraiga nĩ mori kwanangĩte. Nĩirama. Atĩrĩrĩ. Weta mũrie kĩũria ũigue ndera. Arauga atĩrĩrĩ. Ona mũbuto ũrĩa mamũtigire naguo rĩ. Nĩaraũrĩa. Nĩ ũke tuone we ukanaguo ndicoke buda. Nĩararengire nĩ thurua ya kĩbandĩ. Ukanaguo tuone. Nĩgetha tu mori ciĩkaga mũndũ. Kara. No mwĩke ũrĩa. Aiki no wĩke. Ndũkiuma ũrĩa naĩ. Ona ti mũru. Rĩu ĩno nĩ thurua ya thĩiniĩ kana nĩ kĩnyatha? Kĩrĩa thĩiniĩ. Nĩ kĩnyatha. Kamũigua arauga no wĩkĩrire thĩinĩ. Ĩkagĩra ta kĩnyatha rĩu ngĩthiĩ kũrĩma. Nokĩgo no ngera gwĩkĩra. Nĩ mahikia acio nĩ mekĩte ahikire ũngĩũria atĩrĩrĩ mũthuri towe mũngĩmũnjarira nĩ mũrona arorete na kũrĩu Indo cia mũndũ. nĩegũtũhe ũhoro amba tũhoithie basta rĩu tũnyitĩte kĩnyatha gĩkĩro kĩrĩa kĩhoerwo karathi Ona tia ĩno ĩretwo break rules. nĩ mawatho marĩa maunangĩtwo megiĩ mũthuri ũcio mũthuri ũyũ nĩ mwana mũthuri matikwarangĩte ũru Una mawatho mothe. Reke tũhoe. ona ũtaramba kũhoithia nĩgetha ũmenye kĩrĩa ũrahoera rĩ nĩkĩ ahiki makũragia Gũka maheaga mũcere. Meciria magathũkanga rĩu ngeka ũrĩa maraiga. Haya nĩ njĩra gũtũhe rũgano by the way ndwega jibi ona tũkĩhoyagĩra ũrĩ mũthuri nĩ tũkũmwakĩra mũciĩ tondũ nake ona nyũmba yake nĩ kũgwa ĩragwa haha gaka nĩ ga 2x2 ndona gĩtikĩrĩ kĩngĩ rĩu sitting yake rumu rĩno aikire andũ oru Kaigara kapantire ka. Kĩtũmbe tũhoe Tũhoe. no kĩmũhoere Wega nĩ wega mwathani ũrogocwo tondũ wa mawĩko marĩa baba ũthikĩte gũtũra ngũgocaga gĩkĩũngano-inĩ na ngocithagia rĩtwa rĩaku ũrogocwo nĩwahingũrire maitho ngĩona kabere ngĩtuĩka mũgai wa muoyo wa gũtũra nĩ wega mũno Ngai witũ baba nĩ tondũ watha ciaku Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa watũkinyia kũndũ-inĩ gũkũ mwathani tũgĩũkĩra tũtikũĩ atĩ nĩ tũgũka gũkwa Mr. Gĩthegi na nĩkuo rĩu tũkĩrĩ gũkũ ndaigua gũgĩtwo Kamwangi Kĩmũnyũ na rĩu tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũcerera mũthuri ũyũ ũramuonekanĩire we Ngai nĩ ũndũ ũcio nĩ ngatho baba nĩ ũndũ wa ũguo wonekanĩire mũthuri ũcio ona ithuĩ hamwe ona ithuĩ ũgatuonekanĩra gĩtũrathime baba no tũteithie no tũiguĩre tha ona atongoria aitũ Mr. Jimmy ona Mr. Ngoge onao nĩ twahoya ũmũrathime ũmarathime mwathani no monekagĩre nĩ ũndũ waku Ngai watha ciaku ũkamahe ũhoro wĩgiĩ wa kũiguanĩra tha
Ũguo nĩguo twahoya ona ithuĩ tũrathime no tũteithie no tũiguĩre tha no tũrekere mehia o mũndũ rita rĩake Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ baba cũthĩrĩria wone nĩtũkenete nĩ ũndũ wa mbura Ngai. Na rĩu ningĩ thogora ũrĩa wa mũtũrĩre nĩ ũrahinyĩrĩria andũ ũhoro mũnene mũno tondũ andũ ona mararĩa ngima na ndubia. Nĩ ũndũ ũcio twakĩhoya Ngai ũtũteithie ono tũiguĩre tha no tũme maũndũ maitũ magĩre. Twakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua no tũrekere mehia maitũ na nĩ wendo-inĩ waku na wa Mũrungu Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Marĩ kana gũkora maranyua cai na ndubia. Ithuĩ kagũthaka na ũhoro wa thĩinĩ we. Njũkĩruta ngũbia ĩyo nĩgetha tũkuone wega. Ũndũ ũguo. Rĩu rĩ. Reke tũheo ũhoro rĩu. Kĩu tũheo ũhoro rĩu rĩ. Rĩu Mr. Gĩthegi rĩ, rĩu twĩtaga baratha. Baratha tũgĩũkire gũkĩarĩrĩria ũhoro. Rĩu rĩ gũkũ nĩkuo waciarĩirwo. Gũkũ nĩkuo ndaciarĩirwo. Ndaciarĩirwo kwa guka nĩ na Kĩanda. 1955. Tũcoka tũgĩthama kwa guka arĩkia gũthenga tũgĩthiĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ wĩtagwo Kamunyũ B. Tũgĩkora gĩcagi kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũthũngũ. Kũu nĩkuo twagĩikarire. Baba arĩ Manyani, arĩ Mũrita-inĩ. Agĩũka 60. Oka 1960 rĩu tũkiuma gĩcagi rĩu tũgĩũka mũciĩ wĩ harĩa mũrĩmo. Kũrĩa rĩu tũthikĩte baba na mami. Nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro rĩ, nĩ wega ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wahikania? Niĩ nĩ ndahikanĩtie mami atanakua. Ngahikia mũtumia wetagwo wa Mũyũ kuma Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Twacoka Nyĩrĩ. Na kana getagwo wa Mbura. Mũirĩtu no rĩu njiguaga ngumo nĩ ahikĩte Kĩricũ. Nĩ ngumo tuonana kĩhinda gĩothe kuma mathengerere. Magũthengeire nĩkĩ? Nĩ twaumire gũkũ tũgĩthiĩ Nyakĩnyua, ndarĩ na nuthu ĩka rĩu koguo tũkiuma tũgĩtiga mami gũkũ kũrĩa mũciĩ tũgĩthiĩ rĩu Nyakĩnyua kũu Mũrera twĩ nake. Na hĩndĩ ĩyo nĩ twagĩire kana getagwo Wangarĩ mami. Mami ĩtagwo Kahinya kana Wangarĩ. Rĩrĩa Kahinya nĩ gũtuo ĩtagwo Cera Wangarĩ. Nĩ twagĩa kana kau twagĩrĩire Gatũndũ tondũ ona gagĩciarwo 1995 niĩ ndaikarĩte hau mũrango-inĩ wa thibitarĩ ĩyo Caina makĩte. Warũgamĩte hau nja? Warũgamĩte hau nja. Ũgĩka atĩa? Nĩgetha ndikĩmagũrĩre njahĩ na Tusker ĩrĩa ĩragwo. Tusker? Kũrathima mwana. Tusker atĩa? Manyua igĩrĩ mũndũ aciara. Tusker igĩrĩ? Tusker igĩrĩ nĩgetha matherie nda. Mbonjitĩrĩre ũguo, Master ndũĩ ũhoro ũcio rĩu ũrorio? Wĩho. Mũtumia arĩ gwĩka atĩ arĩ kuohoka rĩ. No nginya anyue Tusker nĩ ũndũ wa gũkũ ũguo. Nĩgetha kamũigua circulation ya thakame. Circulation ya thakame ĩtwaragwo nĩ Tusker? Chairman, mũtumia nĩ abatiĩ kũnyua njohi? Nĩkĩ? No ndati utility. Nĩguo gũthambia kĩrĩa nyamũ ĩyo, nĩguo gũthambia ndati kĩrĩa kĩu, ndati utility. Nĩ gũtaũrĩrwo ndati nĩ rũni ũcio, ndati utility. Ti ndati utility. Kĩrĩa cio nĩarĩkuo kuma ciũta 6. Icio nĩ cia watho. Tikuongerera nĩ mwandĩkire, tikuongerera arĩ cio nĩandĩkĩirwo. anyue hamwe kana aca ndagũkinyua ũrĩa rĩkati. Ũrĩa gwĩkatĩ. Rĩu ĩkĩmagũrĩra Tusker igĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũranyua? Niĩ nĩ ndanyua, niĩ na niĩ ndanyua, hĩndĩ ĩyo ndanyua Pilsner. Ndanyuire igĩrĩ. Nawe ũgĩthambia nda? Mami ũrĩa ũkĩmũtwarĩte rĩ, ngĩgũra njahĩ agĩkĩneo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩtwo nĩ mũthuri twathomaga nake primary etagwo Kĩguru wa Gataro. Athambagia mĩgeka harĩa Nyamakĩma. Koguo nĩ ahete mbeca njũke nyone mũtumia na ndĩkĩmũrĩhĩre thibitarĩ. Ũcoke njoke wĩra tondũ warĩ kĩbarũa. Rĩu kana kau nĩ gacokire magĩthiĩ rĩu makĩndiga kũu Ruiru
geka mĩaka 3 hĩndĩ ĩyo mami ndarĩ mũkuo acokire gũkua thutha hanini gagĩthiĩ na kuma hĩndĩ ĩyo na itebaga niĩ ndiandakona rĩu tareke coke hau thutha rĩngĩ nĩgetha mũrie Mwari camba ĩrĩkũ? abotiga bakejimi yorie ũnyithanĩri na kiu gĩa master kũrĩa ndarĩ na nuthu ĩka nĩ wamainũkia ndamainũkia rũcinĩ rĩu mwena twana twĩrĩ Wambui wa mbura ũyũ wa mbura getu na Wangari na Wangari rĩu nĩ mwainũka nĩ twainũka mwathiĩ kũ tũtiakĩwa mokire na mũtumia na matatũ na niĩ ndathire tene mũno nĩgetha ngĩthiĩ wĩra kĩbarũa kĩrathiaga ũkĩmainũkia rĩu kũrĩa mwaikaraga na mũkũrũ rĩu makĩrehwo kuma rĩu he mũkũrũ tondũ my sister ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩ athambirie kana gaka koima thibitarĩ rũcinĩ rĩu wamatwara magaikaraga kũ rĩu mwathire gũikaraga niĩ ndakĩte nyũmba ya matubarĩ ma tĩri mathondekagĩrwo kũrĩa rĩu kũrĩa Kamunyũmbi kũrĩa Rũirũ Mwerera matubarĩ marĩa mathondekagwo na ndoro na makindĩrwo magacomorwo ma tĩri nĩ ndamamenya koguo ndarĩ na mwinya kũu mũgũcoka rĩu mũtiganĩre na mũtumia kũ mũtumia rĩ tũrĩ o kũu rĩ ndarakĩrera kana gaka nĩ acokire ndarĩ wĩra arutaga kũu tiga andĩkirwo nĩ mũndũ ta kũhũra nguo koguo niĩ nĩ taũni ndagĩthiaga ibarũa nĩgetha ndĩkĩmahe irio niĩ ndakorire nĩ akuĩte indo ciakwa itanda na ndui niĩ ngiuma kĩbarũa ngĩthiĩ kwĩ mama wao baba ndoo Nairobi marĩa nyina ũmwe akĩnjĩra nĩ arainũkire gĩcagi rĩu ũguo nĩguo twathiĩ we ndwamũgĩrire ndiamũgĩrire tondũ ndathiĩte thikũ ĩmwe tu hĩndĩ ya rĩrĩa twathuraga matiba ũtukũ ũcio ndwathiĩte kwa hĩndĩ ĩngĩ na itetu rĩu njũria atĩrĩrĩ Jimmy nĩgetha rĩu tũkĩambĩrĩrie rĩu hau nĩho ahiki makuoire rĩu hau nĩho ndanjĩirie kwanangwo airĩtu a Rũirũ ngwĩre si kidogo barĩaga njĩthĩ mwaki ũgĩgakio rĩu rĩ rita rĩa mbere kwanangwo wanangirwo atĩa ta tũtarĩrie ringe arĩkia mũtumia athiĩ rĩ mũtumia arĩkia gũthiĩ rĩ nĩ ndacokire ngĩikara mũno itoete mũtumia no nĩ ndacokire ngĩthiĩ gwĩkĩra ngirobu ya thitima rĩ mũtumia wa kangĩma wetagwo Wanjĩra nĩ anjĩrire nĩ anyenda na akĩnjĩra mũico wa mweri tondũ arĩhaga broti ĩyo nyũmba ya gũkoma karumu ga gũkoma akĩnjĩra mũico-inĩ nĩ egũka abo nyite Jimmy he kaũndũ ũtaranyita ũyũ nĩ mũthitima nĩ mũthondeki wa thitima nĩ bundi wa thitima athiĩ kwa Wanjĩra gwĩkĩra thitima ĩthũku Nĩ akiuga nĩ akwĩbaya nĩ egũka mũico-inĩ no ndĩraigua andũ arĩa mokaga gũcenjerio thitima mũkĩonana ũcemania mũkĩonana tuona mũico-inĩ ndũĩ hĩndĩ ona kuma ndoima na akĩndĩha ngarĩha yarĩagwo 200 gũcenjia ngirobu agĩkĩne 200 na rĩu niĩ ngĩcoka gwakwa no mũico-inĩ nĩ etirie kabunda ka mũndũ warĩ kĩanda wakwa nĩgetha thiĩ tuoe indo muoe indo ciake oke gwaku rĩu oke gwakwa niĩ nĩ ndĩgĩakĩte yakuirwo na bunda ndagĩkuirwo indo ciothe na kabunda ciuda nĩcio ciaku atiga gũtheka basta mũtumia ũcio arĩ na kana kamwe tu ga kairĩtu getagwo ndigĩririkana rĩu nĩ auma kũrĩa ũramũthondekagĩra thitima oke gwaku oka gwakwa rĩ cia icio ndarĩ nacio nĩ ciendagio my cousin nĩ endagia akĩmwenderia akĩenderia ndagĩtarĩ wĩho oimĩte Rũraya mũgĩkũyũ wa Mũrang'a akaga nyũmba ya ngoroba mũtumia ũyũ nĩ anjĩrĩirie kũruga tondũ endagia itũngũrũ agĩra itũngũrũ Nyĩrĩ we nĩ wa Kangĩma no agĩraga itũngũrũ Nyĩrĩ Kĩeni na tũkũnia tũcungi agoka kwenderia andũ rĩu akĩanjĩrĩria kũruga irio cia mabundi macio maraka hau ũguo na nĩ ndakĩte kĩoro na mbabu ta gĩkĩ
mahuthagira kero kiu aria mothe makaga guteithia njake hau agikiruga irio muthenya umwe ni acokire to twarimite kia kiu oni okire agituguta mbembe ciakwa ciothe na githii nacio na pick up riu ngiuma kibarua ndakori gutari mbembe gwikiria kia giothe na niki nake ndaenda guikara kuu niki riu ni athiaga agaikara kiumia kĩgima ategũka gwakwa agathiĩ na nja wamuria ararĩ kwa kwĩra mũirĩtu wake ahũrĩra thimũ tondũ ahikĩte Kahawa West akahikĩra boda akanjĩra mami niĩ ndahũrĩire thimũ twecirie gwaku ngĩmwĩra rĩu mami wanyu angĩgerwo ngero na ndakĩrĩ kũu gwaku-rĩ na ndaranjĩra kũrĩa arathiĩre rĩu ndiramenya kũrathiĩ atĩa nĩacokire rĩu agĩthiĩ oka we akwĩrage ararĩ kũ oka ele mwarehire muthuri kuu warĩ wa marigiti niguo nĩ njĩra ĩrĩkũ kana ĩyo muthuri ũcio kwĩra nĩararire muthuri ũcio kĩrara ũcio nĩararire tondũ nĩtwarekirie mattress metha-inĩ tũgĩkoma na muthuri ũcio ũgĩkoma nake kũ na kĩmattress-inĩ mutumia nake akarire ndarĩ gwaku ndarĩ na rumu igĩrĩ cia mahiga ciarĩ na kĩoro we wakomire kũ tũtiagĩkomire na muthuri ũkĩra sitting room tũthongithia itĩ sofa set nake mũtumia agĩkoma kũ bedroom tondũ kana nareo nĩ wamiũĩ etwana twa mwari twarĩ kũu mbũria kĩũria yakũria atĩrĩ reo nĩ wamiũĩ mũthuri ũcio nĩ wamũĩ we no kagũkoma atĩa gwaku we wĩkuta mũndũrũme ndanjĩrio imĩte marigiti amũtwaragĩra itũngũrũ no mũtwaragĩra itũngũrũ rĩu mũtumia na rĩu we ũgĩtĩkĩria mũndũrũme ũngĩ akĩakome gwaku thaa iria rĩu ndamakorire tondũ makĩrĩbarwo ũtukũ-rĩ rĩu gũtiarĩ matatũ ndũngĩmwĩra athiĩ ndangĩhotire gũtwarwo rami-inĩ no nĩ matatũ rĩu we ũkĩmũiguĩra tha no agerwo ngero nĩangĩagereirwo ngero tondũ kwarĩ makongo na andũ agĩkoma we mũgĩkoma nake hau nake mũtumia agĩkoma na twana twa mwarĩ rĩu na thĩinĩ rĩu rũcinĩ niĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ kĩbarũa wamatiga kũ ndamatiga kũu we nĩ ũkora Ngai we tene tondũ Nairobi nĩndendaga gũkorwo no kĩona ti wega ũtĩre rĩu we mũtambo baratha hithe mũtiũra nĩ ateire makinya niĩ nĩ gũtĩra ndingĩagũthire we chamba nĩ ũngĩathire kũ wĩra aciona kũu ndangĩakũrire tĩrutire wĩra gũtithurarĩ ũgatakĩre habura naku no natikire thurarĩ wĩra gũtiga ũkagũthiĩ atĩa ũguo we nĩ ũngĩaũthire ĩni rĩu mũthuri wa mũtiga gũkũ na mũtiga rĩu ngĩcoka hwainĩ ngĩkĩrwo nĩ acokire marigiti we mũtiamenyire ũhoro wake na ndwamenyire imĩte kũ nake rĩngĩ hatikĩrĩ mũndũ ũngĩ aheire ũhoro wake nĩ tondũ ndiũĩ akinyĩte thaa cigana ndiũĩ na ndwerirwo werirwo gũkĩte gwĩka atĩa nĩgetha acererwo gũko atuĩke nĩ akoma ndierirwo no ona ngomete ndarĩ na guoya tondũ no angere ngero angĩkĩngera ngero tondũ ndirerwo nĩ kanjini yake kana nũrĩ no angere ngero na ndũrĩ yakomire na guoya ona ndiakomaga toro ũmũrore ũgokĩra hanini ũkamũrora kana arĩ ũhũ kana kĩndũ agĩkorwo akuĩte no ũkĩona we nĩ akomirio wega rĩu rĩ mũtumia ũcio rĩrĩa gũcoka ore ndiagũcoka atemenge rĩu indo ciaku indo ciakwa ciothe cia ekire pick up na akuue indo ciake mũikarie nake ihinda rĩigana atĩa twaikarie nake mĩaka ĩrĩ haya kĩhiko kĩhanaga atĩ rĩu mũikarĩte tũikarĩte mwarĩ nĩ ũkaga na agaikara o ta thikũ ithatũ na twana acoka agathiĩ acoka kahawa hĩndĩ ĩyo rĩu we ndũrĩ na mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo no ici akĩbarũa kĩrĩa ndarĩhwo atĩrĩrĩ warĩ mwandĩke mweri kĩbarũa gĩa kũheo hwainĩ kũheo hwainĩ mũnyabara ũrĩa wetagwo Hurunjori Hurunjo nĩ wamũĩ kũu Murera twetagwo Hurunjo
ai burundu Uyu iga arutaga wira Nairobi master nĩ urora Ndĩragwĩta mũrera. aca kĩrĩa tũrenda master nĩ rĩrĩ nĩ gũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ rwa mũthuri ũyũ Nĩ ũguo. hurujoka mweinĩ Ndakĩrĩ mũrera. haya rĩu rĩ mwaikara mĩaka ĩrĩ rũrĩ kĩhiko kĩhanaga atĩa kĩarĩ oro kĩega kĩhiko kĩarĩ kĩega tiga nĩ gũthiĩ nja rĩ nja ya kĩhiko nja ya kĩhiko rĩ kũndũ itoĩ ngetigĩra ndakagerwo ngero ndoke ngĩnyitwo koguo nĩ twathiaga nake kanitha tũgathiĩ rĩmwe kũrĩa athomaga na rĩmwe tũgathiĩ kũrĩa athomaga No arathiĩ kanitha. weka wathomaga kũ Niĩ ndathoma Gospel Times ya mũrĩo tĩndũĩ Gospel Times. athoma World Drive ti World Drive World Wide Wanyamũ. na yarĩ hakuhĩ na mũciĩ kwa yarĩ handũ reri-inĩ koguo rĩmwe ndacagũra haya athiĩ rĩ athiĩ nĩ ũgũcoka ũtũngane ũcio kĩhiko kĩu nĩ gĩathira kĩu nĩ gĩa kerĩ nĩ ũgĩikaranga rĩu ngĩikaranga ndaikaranga nĩguo ndendirie ploti ngĩigĩra mũirĩtu ũngĩ ũtarĩ na kana Wende plot pesa ciene. 200 ciarĩ 400 ndaigua rĩ rũirũ rĩu mũrera ngĩigĩra mũirĩtu ũcio nĩ wa itũũra rĩ Gatũndũ marutanĩte nake kũmũirĩtu ũcio mũirĩtu ũcio nĩ andeithagia nduka-inĩ ya tata wao kũndũ yarĩ stock nene mũno koguo ngĩcaria wĩra irio nĩ aheaga irio iria makua na dish kangũrĩa cai rũcinĩ na hwainĩ akahe ciringi 50 rĩu we rĩrĩa wendirie kĩea rĩu ndeciririe tondũ nĩ aingatwo nĩ tata wao ndĩmũigĩre wĩra o ũrĩa erutaga wa irio cia ng'ombe na mbembe etagwo Margaret Muthoni ũramũigĩra nĩkĩ ndĩramũigĩra rĩu nĩgetha ndore kana nĩ tũkũiga ngũrũwe ndamwĩte tũige ngũrũwe na ngũkũ kĩainĩ mwĩtau nĩ mũtigĩra mũthuri na mũtumia rĩu ndarĩ kana nĩ mũirĩtu we nĩ mũnini nĩ ũramwenda hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩramwenda na nĩ tũrathiĩ nja nake tũrathiĩ nja nake Mathiĩ rwĩmbo. tũtirathiĩ gwakwa na tũtirathiĩ gwake nĩ anenetie rumu ĩrĩa akomborete hau hetagwo area ĩtagwo Hakairũ koguo Nĩkĩ chairman? gathere kamenya karĩ kendia kĩea mũirĩtu rĩa kombora rubu harĩa marĩthiaga nĩ wathiaga rubu ĩyo no njerire rumu ĩyo tondũ maikaraga na mũirĩtu ũngĩ wa tata wao wendagia na nĩ ekũhingagĩria mabatara maku ahingagĩria mũkawa-inĩ twathiĩ Mathiaga mũkawa-inĩ handũ hangĩ. Mathiaga handũ hangĩ. nĩ acokire akĩhenio nĩ mũthuri wa wendagia cubic securicas warĩ ndereba tondũ akua irio na kibikibi nduka-inĩ ya tata wao rĩu rĩ tiga ũtarathiĩ mũno rĩ wendia kĩea 400 rĩ wona mũirĩtu nĩ mũrateithania nake wona ũmũigĩre wĩra nĩ ũkũmũigĩra wĩra na mbeca ta cigana 300 ũkĩmũne 300 Tubona igana. kabamĩrĩ Chairman ya mũri ũgĩtigwo na igara. ngĩruta mbeca icio ngĩmone Bengi waruta. Bengi nyita. tũgĩtana kĩbaca No kũu nĩ kũhũmũ. ngĩmone we ciama no he mũndũ 300 Ingĩmũhe. Nĩna kahera niĩ no anjũragire. Nĩndinge mũndũ kĩndũ we njũria reke tũ discuss hau ũguo Akĩrĩ mũirĩtu we chairman. Nĩ ũraigua mũirĩtu ũyũ rĩ. Nake nĩ ateithagia mũthe haha. Nĩ amũheaga cai rũcinĩ na Ndahego kĩndũ nĩ gũkũhenia arakũhenia. nĩ tũkũiga biacara Rĩu kĩno wamũhe rĩ, rĩu kĩno nĩ gũtunya gĩgũtunyire. rĩu rĩ we njũkĩ nĩ ũraigua ũhoro ũcio Ndaigua nĩ gũthikĩrĩirie. Nĩ athikagĩrĩria ũrĩa mũracitangana. No nĩ gũtunya gĩgũtunyire. Nĩ mũũgĩ. iga atĩrĩ arĩgwete oro kĩmwe njũkĩ rĩu rĩ 400 nĩ wendia kĩea gatagatĩ ga ici wĩna cio waina cieta cigana hĩndĩ ĩyo ena cia mũgwanja haya kĩa mbere nĩ endia 400 wamũnengera 300 we watigwo na igana rĩmwe rĩu rĩ ya thimũ ya 800 mũirĩtu O ũyũ ngiri cingĩigana igana icio ndamũne 300 ũkĩmũgũra mũgũrĩra thimũ ya 800 na 800 rĩu kuma harĩ igana rĩrĩ rĩatigara. niĩ ndiagũrire kĩndũ ndiagũrire kĩndũ na ngĩgũra tũgĩthiĩ handũ tũkĩrĩa ngũkũ na cabaci
Mukirikia. Tucoka Ruiru agĩingĩra Equity na mbeca icio tondũ nĩ anjĩra nĩ kuo angĩhota gwĩtia irio iria tata wetagia. Niĩ na niĩ ngĩinũka ngĩmũtiga rĩu Equity. Nduka nĩ akũiga? Nduka nĩ akũiga na indo handũ ũrathiĩ ũgakora hena nduka na indo cianjĩrĩrie gũka na rori ici ngunĩke. Na niĩ nĩ ngũiga indo cia thitima mũrango ũyũ ũngĩ, we mũrango ũyũ na ndĩ nĩ mũrango ũyũ. Koguo nĩ ndĩramũteithia ngunia ĩgũkĩoya ngunia kana gũthima irio tũkĩoya twatathi rĩrĩa itakĩrĩ na customer haha nĩguo twathiĩ twaikaria nake. Rĩu mũthuri ũcio wa mwendia mbeca mũraiga hamwe? Nĩ arane mbeca ona 20,000 kana 3 ngatwara M-Pesa-inĩ ciake. Ĩkĩrĩrwo ciĩkĩrwo thimũ-inĩ yao? Ciĩkĩrĩrwo we ndũĩ nĩ irio ciake ici ciake. Niĩ ndiahuta. Na wĩra nĩ wake? Na nĩ wĩra nĩ wake. Na irio nĩ akũhe. Gĩkĩ kĩnyathani ũkũringithia thĩ na menya no kĩo mwĩhoko wa mũthuri ũyũ. Irio nĩ ũkaga nacio na ndici na cai na kĩbũyũ iria tũkũrĩa thaa mũgwanja. Ũguo ndangĩendire hũti. Cai rũcinĩ. Hĩndĩ mũikaraga kũmwe? Akomborete rumu na niĩ njikaraga rumu ciakwa igĩrĩ. O kũrĩa gwarĩ gwaku? Yarĩ njũhĩga. Nyũmba ĩrĩa nĩ yagũire ngĩaka ya mahiga. Ya rumu igĩrĩ na kĩoro thĩinĩ. Na ngaka na kĩoro ta gĩkĩ kĩna mbabu nja nĩ ũndũ wa andũ. Rĩu koguo we aikara rumu ĩrĩa yake agoka rũcinĩ akuĩte irio na ndici. Rĩu ayũka nĩ cianyu cia kũrĩa? Mabataro maku ta mũndũrũme nĩ akũhingagĩria? Tigwo twathiaga mũkawa. Ndikũnyitĩte. Mũrĩ o haha wĩra-inĩ? Tũrĩ o haha wĩra-inĩ. Tondũ nawe waigua ndĩrendia nduka yakwa. Thitima we indo nĩ iragũrwo wega? Indo nĩ iragũrwo. Ũguo nĩ ũrona mbeca onawe? Tondũ indo iria arĩkia kũiga indo cia ngũkũ-rĩ nĩ ndanjie kũgũra matawa maya Bruna na mathiaga mũno. Na ngathiĩ makongeni thĩka ngagũra mĩkebe ĩrĩa ĩrĩagĩrwo ngũkũ igũrũ wa mĩena. Koguo biacara yakwa nĩ improvire arĩkia kũiga wĩra. Nake no arendia? Nake nĩ arendia na mbeca ciake akĩiga tu. Rĩu nake mũgũkinyania kũ? Mbeca icio nĩ kũmũha mũhĩrĩre kana nĩ kũmũkombera? Mbeca icio-rĩ ciarĩ tũige ngũrwe na ngũkũ thĩinĩ wa kĩa gĩakwa. No ũkĩmũhe? Waigua ndamũnĩ arutithie wĩra onjorithie. Acoke agũcokerie rĩu mũkagũre ngũrwe. Tũgũre rĩu bainda-rĩ ĩgũre ngũrwe na ngũkũ ndĩmuongerere mbeca. Tondũ no ndĩrakwendia indo. Ũkĩmuongerere nĩgetha rĩu tũige ngũkũ. Nĩ nderĩtwo he mũthuri ndathondekagĩra thitima warĩ na ngũkũ na ngũrwe. Irio cia ngũkũ nĩ irio cithũkangĩte nĩ ikũneo ngũrwe ikarĩa. Mwacokire kũranwo nake atĩa nĩgetha athiĩ na mbeca ciaku? Rĩu-rĩ mũthuri ũrĩa wamũhenirie ũrĩa ndereba wa Cubic-rĩ nĩ amũhirire nda na akĩgĩa kairĩtu getagwo Tamira. We agĩkorwo we nĩ mwaka ũmwe nake rĩ, ihu rĩu rĩtiarĩ rĩaku? Rĩtiarĩ rĩakwa. Yani thĩinĩ wa mũirĩtu mũkũgĩa ndũgũ-rĩ nĩ akwĩraga ndakane yaku kana ti yaku. Ti yaku. Rĩu we nĩ akwĩrire kahianire kahianĩrio mũthuri ũcio. Nore mũgũnda kũrĩa nayo toya tu. Good. Eni nĩ atĩa? Hada kũhĩkira. Aborere Chabadi ngũria atĩrĩrĩ, ũngĩmenya atĩa mũndũ nda nĩ yaku kana ti yaku mũirĩtu angĩkwĩra? That's according to human, not to gods. Macio nĩ maũndũ ma Ngai ndũngĩmenya. So you cannot fathom? Ndũngĩmenya. Kana kau kahianĩte mũthuri ũcio. That's because the human knowledge. Human knowledge. Ndũngĩmenya. Kana nĩ kahianaga ũrĩa wagaciarire. Nĩ kũrĩ ũndũ ũcio. Thiĩte ta standard 2. Karwa kahianwo mũthuri ũcio. Ona rĩu mũndũ athiaga kũberegenya ũndũ. Wageria kũberegenya ũndũ ũcio wagũtwarwo kaigua. Ũrahũrwo njika. Wagethi kũberegenya ũgakũtinda. Mwana nĩahianaga mũndũ. Tarĩu Wangari ũngĩmũrora hĩndĩ ĩyo twananĩte-rĩ nĩ ũkuona ũthiũ wake nĩ ũhiananie. Inyoro no nĩ mweru ta mami. No rĩu ũkona DNA ngĩkwo na yakwa ĩkwo nĩ ũkũigua. We wamĩka nĩona nĩyo. Rĩu rĩ mũirĩtu mũgũtigana ahirwo ihu? Nĩ tũgũtigana nake tondũ mũndũ ũcio nĩ amwĩkire mathayo tondũ ndamũgĩririe thibitarĩ. Nĩwanyita? Koguo ndarĩ na mbeca ciothe iria cia irio nĩ ciahũthĩrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ na nginya pini yake nĩoete kamũhenia nĩgetha angĩgĩa nda no amũteithie. Koguo nĩarutĩte mbeca ciothe. Rũgamĩra hau.
Yuma gotho ni gathie ungi. Mwana wake akamuhenia. Mwana kulaga gukuhenia. Ucio ni mwana wake akamuhenia. Akahenio uyu. We ni agwetire. Uithio ndarahenio mundu uyu. Ni akahenio ni iretu acio. We tareke chairman ni arahenio uyu. Ni akahenio makena ugi. Mwana jero ngumuhotena ugi muingi muno. O mundu wanja. Ndio ni mahenio uyu na ni ithe wao. We ni uri wahenia mundu wanja. We. Ni ndingĩtha gũkũhenia ndingĩtĩkĩrania nĩ kũhenia tondũ ningĩ tĩrĩ aingĩra Equity nĩ ndathiĩte ngaruta kĩrĩa account njerũ ngamwĩra kũngĩtiga mbeca iria ndĩrakũneo no ũkanjikĩria kĩndũ no ndaikirio na ndururu account number ndagũikirie ona ndururu ndaikirie rĩu rĩ nake nĩ akora mũndũ ya mũtunya ũguo ndiamũgerie thibitarĩ ndiamũgerire no amũgerie thibitarĩ ndiamũgerie kĩndũ nĩ ndaneanire kĩndũ ta 2,000 on top ya iria ingĩ ndaneire he mũirĩtu wathiaga kuo kũmuona nĩ ũndũ wa kana kau agĩa Mary Muthoni rĩu Margaret Muthoni nĩ ndaneanire 2,000 ngĩmwĩra ũthiĩ ũrĩe mũtumia ũcio kĩrĩa arenda naiburi ndagũrĩte rĩeru Tusker ndwamũgũrĩire we aca ndiamũgũrĩire na ndiathiire thibitarĩ tondũ yetagwo yarĩ private yarĩ mũrera ĩ private no nĩ yakoma rĩu nĩ mũgũcoka mũtigane nake kuma hau rĩu kuma hau agĩa kana niĩ ndatiganie nake handũ tũtaronana no wĩra wake ũrĩ oho wathirire waninirwo no arĩirwo nĩ mũndũ ũyũ no we waku no watigwo watigarie ta iria rĩa ng'ombe rĩa mĩkebe warĩona koguo nĩ ndendagia ngacoka harĩa akomborete ngamũtwarĩra mbeca icio na ngamũongerera ũrĩa akona Ngai ngamwongerera mbeca ngamwĩra thiĩ ũgũre nyama no ũgũrĩre mwana kĩrĩa aragũra muoyo no we waku wĩra ũrĩ oho wakwa nĩ mwega no smart nĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere wake nĩ ũrĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ na kĩrĩa kĩnini gĩtigarĩte ũkamwĩra he mũndũ ũkire agũra iria haha ũguo na mbeca nĩcio ici kana ngagũra nyama ngathiĩ nayo na andũ marauga gũtirĩ athuri ega kwĩna athuri ega we mũthitima we nĩ ũkona Ngai we andũ marauga gũtirĩ na athuri ega ona ũngũ hiki nĩ marakũnyarira ũguo nĩguo ndĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩthi kũgweta rĩ nginyagia hau mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũndũ wa Ngai na nakorwo ndĩ mũkũrũ ndirĩ mũkũrũ mũno kũmũkĩra tondũ hĩndĩ ĩyo arauga arĩ mũrera rĩ ithuĩ twarĩ kũndũ gwetagwo Oakland nĩ waiguaga Oakland kĩarie nĩ kuo andũ ta witũ na rĩu Oakland na mũrera itiaraihanĩrĩirie we nĩ wateithĩrwo nĩ kwenda kũmwĩra karũgano ahiki ana kũu atĩa kũ ana kũu Oakland we ti andũ marĩ ahũthũ na nĩo maranyarire ũyũ ti andũ marĩ ahũthũ tondũ na nĩ makuonirie ũru handũ hakiugo atĩ nĩ ũramuha wega we nĩ ũragwĩka atĩa ũrakuha nĩ ũndũ ũcio mũndũ angĩaga this we nĩ kwĩ handũ magũtegire niĩ Rũirũ Rũirũ tiga kũgĩrwo nĩ maitũ kaĩ kũrĩ kwega onake nĩ kũgĩrwo agĩrirwo niĩ ona akĩrĩ kũgĩrwo wĩra kũhiũhire koguo ũthiĩ ũrĩ mũndũ mwanake wĩrute Rũirũ nĩ ũgĩrwo na nginya ũrĩhĩrwo tigiti koguo nawe nĩ makuonetie rũkũngũ gũtiarĩ kwega reke ngũrie kĩũria nĩ gũthaka marĩa thaka ta tũhe gĩtaũ tũithuĩ tũtingĩkĩmenya gũtware rũu ndũĩ nĩ ta rũĩ ndakũria atĩrĩrĩ ahiki arĩa nĩgetha ta tũhe thikĩrĩria ngwĩ mũndũ ũtathiaga rĩ tũhe ũhoro tige heane ũhoro tũhe ũhoro tondũ ti cira tũkĩrĩ mũndũ ũtathiaga augaga atĩa no nyina ũrugaga wega nyina ũrugaga wega ũguo mũthuri ũyũ ũrona aticagwo imwe ũyũ nĩ agĩticĩtwo mũno gũtũkĩra tondũ nĩ abairwo nginya tũburoti mbere mũndũ ũkwenda kũrĩa mũndũ ndamuonagia openly amũthiaga ũguo na ngima nĩ mũiguaga andũ metagwo njũhĩga mũiguaga andũ metagwo atĩa njũhĩga mũthenya nĩ ũcio ticio ciĩtagwo atĩa njũhĩga tĩtigĩtũrĩaga
rĩu njũhĩga nĩcio irĩaga andũ ona tigo harĩ kĩũria njũkĩ aroria nĩ gũthakara mathakarĩte mũno kana nĩkĩ nĩ rĩrĩ ũndũ ũmwe ũngiuga umĩte Mũrang'a mũno makĩria moragia mũndũ umĩte ndigi magũrũ we hau nĩ wambaga menya kwanyu nĩ ndigi kĩ magũrũ rĩu mũthuri to kĩndũ kĩrĩa gĩatũmaga endwo nĩ tondũ rĩrĩa athire kũnyua njohi nĩ aganire rũgano rwarĩ arĩ na maburoti tondũ maũndũ mangĩ ndangĩamerire ũguo nacio mamwendaga tiwe mendaga makĩmenye na indo indo icio nĩcio mendaga ona ũyũ watemengaga mbembe ndiarĩ kĩndũ kĩngĩ yarĩ oro buroti irĩkũ ũguo rĩ reke ngĩkwĩra mũtherĩ mũirĩtu ũngĩenda kũhikia mũndũ ona to ũmũthĩ ũrĩ hau tiga kũmũruta na gũkũ njĩra-inĩ mũgĩre oro mũciĩ na mũthi na mũthuri mwarie mbere ya aciari ake waigua no ti kũrutana na haha rĩu niĩ na niĩ waigua ndiaikarĩte gũkũ ta mĩaka 30 gũkũ ndamenyete rĩu nĩkĩo ndagĩkwĩra andũ arĩa ngĩgĩra ndamamenye haya teke tũthiĩ rĩu rĩ nĩ mũgũtigana na ũcio biũ tũgĩtigana rĩu na magĩtie ũcio mũthoni nĩ mũgũcoka muonane na ũngĩ nĩ tũracokire tũkĩonana na ũngĩ kũmitwo ũmenye kĩa mbere gĩathia tigĩti 6 ona ti 3 mami agĩkua nĩ arĩte cigana onake nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa arĩ namo ndacoka kuma mũthoni rĩ anga ndioire ũngĩ kuma mũthoni ndioire ũngĩ niĩ aca ũrĩa wagũkorire kĩrabu ũgĩthiĩ ũkĩrara gwake ũcio waheire cati ĩno ĩmwe tũgakĩrĩa na mũbuto ũyũ rĩ angorire Ruiru Pamsid rĩu wa gatatũ etagwo Njeri arĩ mũndũ wa kũiga mbaa nyina arĩ mũkue maigĩte mbaa na nyina mũndũ yake Gĩthurai 45 rĩu nyina agĩcoka agĩkua rĩu agĩtigwo na ndarĩ na mbaa koguo niĩ angorire handũ he 20,000 ndarutĩte ngĩnyua ikĩiywo nĩ atumia Pamsidio yani ngĩkĩrwo ndarĩ mĩcere ĩyo rĩ kaunta-inĩ rĩ mbeca icio rĩu marutaga mũhuko nake mwene wa cucu rĩ nĩonaga aikarĩte metha hakuhĩ na puru nĩonaga ũrĩa irarutwo koguo akĩrakara mũno wa cucu na hĩndĩ ĩyo ndiakomborete lodging maire na ndigũkomborete lodging nĩ tondũ ngwĩrĩtwo nĩ manager ũrĩa ũrendia nĩ ngũkombora nyua gĩoka hora haha kaunta-inĩ rĩu ndiarĩ ona ndururu gwĩkinya thaa 6 mũtumia ũcio akĩhũra maraundi motukũ rĩ nĩguo aingĩrire akiuga mũthuri ũyũ nderwo na harĩa mũkawa-inĩ atĩ nĩ airwo mbeca na rĩu egũkũ arenda gũikio nja mũtumia ũcio agĩkomba 100 akĩnjĩkĩra kibikibi tũgĩthiĩ car west tũgĩthiĩ tũgĩkoma gwake twakomire sitting room yake koma arĩ bed sitter koguo he gĩtanda aigĩrĩra rumu arĩa magĩceraga kũu sitting room no we rĩu wĩna gũkũ sitting room nake me bed room na airĩtu ake arĩ na airĩtu erĩ ũmwe arĩ boarding secondary twĩikara gũgĩkĩa rũcinĩ airĩtu erĩ magĩthiĩ kũrĩ ũndũ gũkũhanĩka ũtukũ ndagĩũkire metha kĩrĩa rĩu airĩtu mathiĩ kĩroko thaa ĩmwe ũguo thinacara mawĩra-inĩ mao rĩu agĩũka tũgĩkoma nginya thaa 6 tũbeca nĩ tũgũthiĩ ndaimbo ndarĩ ona kĩithĩrwo igua nĩaraigirwo aratharirwo hwaĩ no mũtumia ũyũ ona atĩrĩrĩ ahera gathe ko gatirĩ kĩrĩro rĩkarahihia rĩkethiĩ nako gwakwa rĩu tũgĩkĩna ngĩkĩrĩa na ngĩkĩnyua ngĩmwĩra rĩu rĩ ũgwĩka ũguo nĩ ngũkũhũrĩra thimũ nĩgetha njokie gĩtĩo rĩ nĩ ngũkũhũrĩra thimũ tũcemanie Ruru Town nĩ ũcokia ngatho ĩro nginya rĩu rengi na ngĩruta 10,000 ngĩmũhũrĩra thimũ bodaboda nĩ endaga nĩ ũndũ wa kwĩyoya 500 ciringi 500 nĩ ũndũ wa kibikibi ngĩgera harĩ we ngĩkĩũria mũndũ ũrĩa ũrakuire ng'ania na ng'ania rĩ nĩwe ngwendaga tuonane ngĩmũrĩhe 500 make hĩndĩ ĩyo nĩ thimĩte kanyama handũ ngĩmũhũrĩra thimũ agĩũka kĩrabu-inĩ kĩho
harĩa bamĩrĩ-inĩ ĩrĩa kĩrabu kĩhĩagio nyama hau gĩkĩa mũndũ warwaraka gĩũka tũgĩkĩrĩa nyama na ngima gĩcoka ngĩmũhe 5,000 ngĩmwĩra mbaũ kĩ mũhuko ici nĩ ciaku ngĩmũgũrĩra anyua Guinness ngĩmũgũrĩra Guinness 3 nyua Guinness 3 inya ũguo nĩguo anjĩrire rĩu rĩ mũthenya na niĩ ndeithia ndĩragũteithirie ndeithia nĩ ndĩrenda kũiga spirit and wine ũngĩndeithia no ngene mũno tondũ mbaũ ĩrĩa ndarĩ nayo nĩ ndahingire mami akua broti icio nĩ ciokirwo nĩ ene ngĩmwe rĩu nĩ ta mbeca cigana kĩndũ kĩndũ ta 300,000 kũmĩiga ngĩmwĩra ũrĩa tũgwĩka tondũ nĩonekete rĩ we ũgũthiĩ ũtarĩ kĩrĩa tũkũneana kũu na tũgũtware depot-inĩ ngũre njohi iria ũrenda rĩu nĩ 45 Gĩthũrai booster pabu ĩ harĩa barĩrĩa ya Gĩthũrai gatagatĩ rĩ kavet kĩa kiũthiĩte nayo rĩ nĩgetha umbĩre arwaraka bypass ĩ harĩa mũico he booster he booster ĩ bande ĩno pabu ĩ bande ĩno ngĩthiĩ ngĩmũne mbeca marĩ na mama wao akĩrĩha deposit ya makirĩti na ndũĩ na mamakũrire na mũthuri akũrire nĩ mamawe nĩ mamawe tondũ twacokire tũgĩthiĩ mũciĩ kwao no kũmũkora we ũkũmũne mbeca cigana ndambia ngĩmũne 200,000 200,000 ma 70 Ciaki. cia kũgũra stoko na kũgũrĩha pabu indo ndetie kĩa gĩa kerĩ kana kĩa mbere gĩkĩ rĩu nĩ ta kĩa gĩa gatano ũmenye cia ici ciothe ndetia kĩrĩa ndahiki rĩu pabu ngĩmũtwara depot ngĩgũra njohi ya ciringi ta 100 rĩa kĩndũ njohi ĩgĩkuo na makibikibi ĩgĩtwarwo pabu-inĩ nĩ arũme nginya mathandũkũ merĩ ngĩgũrĩra ma barũthi maku gĩkĩnyĩnyi marĩa we wa mwene wĩra ndio magwĩtaga atĩa manjĩtaga mũthitima andũ aingĩ manjĩtaga mũthitima tondũ no ndĩkĩruta wĩra ũcio ndĩmarutĩre nginya nyũmba thĩinĩ rĩ kũrĩa mũndũ arakoma rĩ rĩu manjĩtaga mũthitima ũguo magwĩtaga nginya mũndũ ũcio rĩu nĩ wagũrĩra barũthi kĩrĩa igĩrĩ ciake iria rĩnyuaga kũrĩa mũtumia Guinness ciake ta mathandũkũ mana nake iria rĩnyuaga arĩ o wĩra-inĩ na ndakĩgũra indo ici matacoko na gacohi getagwo sweet berry nĩ ndagĩkanyuaga geka cotton kagima mũkũiga nyũmba icio twagĩtwara pabu ĩrĩa ĩ harĩa njugire hebe booster ĩtagwo pabu ĩtagwo Radiator pub tondũ thigari ciagĩũka igakĩnionie kerwo mũthuri ũrĩa nĩwe mwene na mũtumia wake ngamahe kĩrĩa mekwendaga nĩ 2,000 kana 1,000 na rĩu no ũranyua barothi ciaku ũkĩonaga wĩra ũrĩa ũrathiĩ twĩna customer rĩu mũgũtigana rĩ na ũyũ mũtumia nake tũgũtigana nake kũrĩa nyũmba ĩrĩa ndatharirie ndaigĩte kwa mũrata wakwa mũthuri waheaga maĩ tondũ kĩrĩa kĩandĩkĩtwo my cousin rĩtwa koguo ndingĩhairwo ndingĩkĩrio maĩ ndingĩtĩkĩrio kanjũ gwĩkĩra maĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩake koguo nĩ ndaigĩte mabati 20 mũrango wa cuma wa nja na ndica cia cuma na gĩtanda kĩa 9,000 ndathimĩte na irinto iria ndathondekete septic na kĩoro na mbabu akĩoya mweri 10 wena mũtumia ũyũ icio agĩkĩra pick up mena mamae ũrĩa hau makĩoya nĩ niĩ twathiĩ ciarutwo nĩ mũthuri ũcio wanjigĩire na mũtumia wake kũrĩa makwĩra macitwara kũ rĩu rĩ nyũmba nĩ nemirwo nĩ kũrĩha 10,000 koguo marathiĩ kwendia nĩgetha marĩhe mweri wena nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũtarahota kũrĩha harĩa ribaro nĩho twaikaraga nyũmba ĩyo ya ngoroba kawe watigire rĩa wakĩte kĩa-inĩ gĩaku nyũmba ndakĩmĩtharirie nĩgetha kĩ nĩgetha ndĩkĩendio kĩea ni tondũ rĩu mũirĩtu nĩ arenda kũndunya ũyũ andĩkĩte rĩtwa rĩake mũtumia gĩkĩra kĩu rĩu rĩ cia ũtigĩtie cigana rĩu thaa ici rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ niĩ ndaigua ciathira cia mũgwanja rũirũ rĩ rĩu no kĩa gĩkĩ ndigĩtie gĩkũ rĩu cia ciothe warĩa na hiki cia mũgwanja mũndũ waku ũkinyĩte
Gikinyite haha uguo hahorora haha uguo ati hau he mũrengeti hau he mũrangeti kiu nikio kia giake uko ni bara mariaria marĩa meri ayo ni bara ya ngari na he mũrũ wa maitũ riu kia no gaka ni Jimmy kuma haria bara haria tuite gwake riu ndo haha uguo ni na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ Riu nikio rauga kia no hat. Tigake. Aca gatirĩ gwake. Maitũ wakuire wa ũrĩa mũkũrũ. Nĩ mũtumia wake ũrĩmaga. Rĩu rĩ mũthitima rĩ thutha wa kuonio rũkũngũ nĩ ahikire tiga oroke na rĩu tarĩu ũyũ ekwene rĩu ũyũ Simba ũyũ chairman ndarĩ gwa mũthuri rĩu emũkĩrĩti-inĩ ũyũ akĩrĩ mũhaka wĩha ihũa rĩ hau haha no kumara he kabatakare no kuma hare atiriri kea rĩu kuma harĩa bara rĩu nginya haha ũguo ikũrũkĩte ũguo mũtĩ-inĩ ũyũ ciatũrĩtwo cikũrũkĩte ikoragwo ci biti 15 15 by 75 biti igana rĩa 75 sorry 175 15 feet kuma harĩa nginya haha nĩ 15 kuma harĩa bara nginya harĩa bara ĩrĩa nĩ igana rĩa 37 137 okay rĩu aiki nĩkĩ makũragia andũ acio rũrĩa ndĩrona yani andũ acio maheaga mũndũ mũcere yani meciria rĩu akwĩrwo ũndũ no kuga ĩ pero nĩ kũnyaka mũkũngũ-inĩ karĩa aca kuma nginya harĩa kuma harĩa handa hona nginya kĩhũa-inĩ kĩrĩa mũndũ ũrĩa harĩa he mahuti we nĩ ũkinyĩte ho aca ũyũ haha ũguo njũkĩ haha ũũ nĩ haha ũguo ĩni gakinya hau ũguo 15 gĩtakĩrĩkio ni hatakĩrĩ hanini mũganĩte mũrĩ igana andũ mataharĩ andũ atano wathiĩ kũ we rĩa gũtua mataharĩ ũguo Thuna mũndũ ũyũ rĩ tondũ maĩ marĩ gũitĩka matiĩkaga matioyagwo rĩ wega rĩu nĩ kumagia hau acoke raini ũmũcokie raini ithuĩ tũmũcokie raini ahoerwo Ngai rĩu gĩthegi rĩ mũthitima rĩ rĩu thaa ici wacokire ũgĩcoka gĩcagi atĩa rĩu niĩ mũtumia ũcio oya indo ciakwa rĩ nĩ aheire ciringi 1000 twĩ harĩa kĩriko hau he bara ĩrĩa thutha wa kwendia ciaku ciothe igĩthira he bara ĩthiaga na kũu Mũrere ya Aramu agĩũka na pick up na indo rĩ bara-inĩ rĩ ya highway rĩ nĩ arutire kĩbeti gĩake 1000 akĩhe cia tigiti thutha wa kwendia cia mũgwanja rĩu ĩno noyo tu mũrengeti wakwa ũrĩa ndĩwĩkĩrĩte gakonia ũrĩa nawona ũrĩa mũtune ndĩwĩkĩrĩte gakonia tũkũwonania kahari nĩ mĩinũko rĩu nĩ kũinũka wainũkire gũkũ ũtarĩ kĩndũ itarĩ kĩndũ ndoka nĩndahũrirwo nĩ kĩmwana kĩa my brother warĩ mwarimũ no nĩ akuire akĩhũra thũng'ũ icio endaga kũngũtha mũtwe ngui kwao ndathiĩ kũhoya toro nĩ ndorire ũtukũ nyina nĩ akomete tondũ amũikanirie akĩgaragara ngĩkoma mũtĩ-inĩ rungu mĩtĩ ya rĩu ya mũgũnda wa mami gũgĩkĩa ndĩna ruo rũingĩ mũno mũrũ wa nyina wĩhoku wa bodaboda Gatũndũ nĩ aiguire ithe mũnini nĩ arahũrirwo agĩũka akĩnjoya hau mũtĩ-inĩ akĩndwara gwake akĩnjĩra rĩu koma gũkũ nginya ũhone akĩanjĩria kũngũrĩra ndawa cia gũthigithia ngĩikara na ruo mũno ta mĩeri 2 nĩguo ndahotire rĩu gwata gũthiaga rĩu wekorire gũkũ gaka nyũmba nĩ wagwakĩire gaka nyũmba gaka ndahĩirwo mĩtĩ ĩyo nĩ mũrũ wa nĩ ũcio gaka nĩ 12 by 8 nĩ 12 by 8 akĩrĩ gĩtanda sitting room yaku nĩ ĩrĩkũ ĩno ĩtarĩ ndinga harĩa haiganĩirio gĩtanda riko rĩaku nĩ rĩrĩkũ ndĩrakĩrugĩra nja nĩ ũndũ wa mbura riko rĩrĩ rora nyũmba ũrĩa ĩbangĩtwo rĩrĩ rĩo riko sitting room nĩ gũkũ bedroom nĩ kũrĩa ahiki acio rĩ ngũrie kĩũria rĩ nĩ mahũrĩire one kana nĩ megũgũteithia acio makũrĩte rĩu thimũ yakwa nĩ ndatunyirwo nĩ mwanake ũcio wa my brother tondũ akoragwo akĩnyua bangi arugaga mboga na bangi koguo no orage mũndũ nĩ atũire nĩ anyitĩte nyina na hinya
Eba. ngĩigua nĩ anyitwo ecerwo gatundu araikara ta mĩeri rĩu ngĩciria ũthiĩte atĩa Rĩu tũtikĩrĩgĩte kuona mũndũ ũraria ũhoro wa mba atĩ andithĩtwo nĩ njohi irahikia njibi. Rĩu rĩ ngoraga kũigua kuma kũrĩ Njũkĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ athikĩrĩria rũgano rũu mũno kamũira tũkĩte harĩ master na chairman. Njũkĩ waigua rũgano rũu atĩa weruta atĩa? Rũgano rũu rũu nĩ rũĩ arikĩte rũkamũtwara ahikia acio nĩ ta rũĩ wanyita ũngĩingĩra rũĩ-inĩ ũtagũtubĩra ũtagũthiĩ na rũĩ rũu 300,000 nengerete mũhiki agũkuĩre na ti mũkaguo ona 300,000 ũtagĩkĩnengera mũtumia waku Ona wa 300,000 ũngĩruta mũhuko mũnengere nĩ mbeca nyingĩ ona mũtumia waku ona mũtumia waku nĩ ũmũrie nĩkĩ ũtarĩ Ona ndingĩmũne. ũngĩmũria nĩkĩ ũtarĩ nĩ nguo ũmwĩre nguo tũthiĩ gakũgũrĩre no ti ũmũnengere mbeca 300,000 akĩrĩka ya mũgũnda cia iruga cia mũthenya mũna ithire ona mbeca iria 300,000 ona ũtangĩgĩtũmĩra oro ũguo nĩ mbeca nyingĩ 300,000 ona 100,000 thĩinĩ wa kũrĩa gwitũ ona thĩinĩ wa Kenya ũtakĩrĩ andũ aingĩ maimona 100,000 Kenya na Kenya nĩ nene Kenya nĩ nene 100,000 marĩ mona na maitho ũguo macio na igĩterwo bengi mbeca icio nĩ nyingĩ 300,000 na nĩyo nĩ mĩaka mĩthiangu 300,000 nĩyo mũgũre kĩrĩa arenda kuna itafai wanyita ũtio mũrengere tarĩ bengi ũcio atakĩrĩ bengi ũcio ti bengi Kuo nĩahĩtirie nyatoĩ rũkamũtwara kũhĩngĩcwo Reke ndĩmwĩre ũndũ. na noigua handũ haha rĩ harĩ na Wamũyũ nĩwe wambĩrĩirie harĩ na Margaret Muthoni tũraigua harĩ na Wanjĩra no ũyũ ũngĩ wa mũico etagwo atĩa na rĩu na Njeri nĩ Ana andũ aya gũtirĩ mũndũ ũtarĩte ta matatũ na cia icio ciothe no menye Jimmy cia rũirũ ti ciateire ndio raithi nĩ cia ciĩna mbeca na mũthuri wĩna cia mũgwanja we rũirũ we nĩ mũndũ wĩna tũindo mũndũ mũtongudi itiendagio goro tondũ ciendagio 150,000 gũtirĩ mũndũ ũgĩkũne makĩria ya 50,000 ũtokorwo nĩ ũigĩrĩire na no ahiki ndĩamina mũndũ rĩu thogora warĩa ũthi kũrĩa na ahiki na njohi 150,000 no akũneire 50,000 acoke mwandĩkanĩre akũrĩhaga igĩrĩ harĩa ateithĩkĩra na rĩu gwakĩmwĩtĩkĩria korwo nĩ gwaka ndũĩ me thĩna wa gwaka rĩu Njũkĩ waiga atĩa rĩu mũthuri ũyũ angĩteithĩka atĩa rĩu thaa ici rĩ Njũkĩ rĩ rũĩ toro rũrĩa rũrikagwo rũiyũrĩte ta ũndũ njoĩ nyingĩ nĩ igũtwara andũ kaigua ng'ana yatwarirwo rĩu nĩ atwarĩtwo nĩ rũĩ nĩ atwarĩtwo toro rĩrĩ ciringi 300,000 nĩ mbeca nyingĩ ona ingĩgũra ana igũre ngari irĩ na ngari ingĩgũra 300,000 mau matatũ ũngĩnengerwo mũthenya na no igua to mũhiki ũmwe hena ũhiki ũngĩ acokire akĩnengera 400,000 ona icio mana icio gĩũka 7,000 ĩni icio nĩ nyingĩ na hena cia ingĩ endirie cia mũgwanja endetie na yarĩtwo nĩ ahiki 7,000 nĩ ona ko nĩ uwe nĩ gwaka nyũmba nacio ingĩnya nyũmba thaka mũno rĩu we chairman rĩ tondũ noigua ũhoro ũcio othe ũngĩtara mũthuri ũyũ Mũndũ arute woni wake. ũmũtara atĩrĩ akorwo mbeca ciĩra akorwo nĩ ta mũtumia ũcio mũrana nake rĩ akamũhe akorwo nĩ 500 ciringi 500 cia irio akamũhe cia kamũtu nĩ cia kĩ no ndikanamũne mbeca nyingĩ ndukamũne mbeca nyingĩ kuma 300,000 kuma 1,000 ndukamũne rĩu chairman na tũroria atĩrĩrĩ already rĩ mũthuri ũyũ mbeca ciake nĩ irĩtwo nĩ ahiki na njohi nĩguo oni maica marĩa araikara ni nyũmba yake chairman nĩ agũthondeka nĩ ateithio rĩu gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithio nĩ nĩ ateithio na itethereirio nĩ ũgũteithio nũ nĩ mũkũmwakĩra ũrĩ mũkũmwakĩra ũrakĩona rĩu mũndũ ekũruta mbeca cigana nĩ mbeca mũndũ o mũndũ arute kanyamũ rĩu haha rĩ nĩ ũkona nĩ hakirwo kanyũmba kau ka ũguo haigana ũguo rĩ nuko nĩ kanyũmba gakwenda kanyũmba ka rumu nĩ rumu igĩrĩ hakwa ndeirigo botige ngĩtwa rumu igĩrĩ hau gĩrũkona rĩu nakona gakirwo gatũmahiga tũtheri kamahiga matheri rĩu rĩ ũngĩmũtara atĩa tondũ rĩu noigua rĩu haha na ndarĩ na hinya na kĩrĩa enakĩo no gathurwarĩ gaka ũtonga wake wothe no gaka tu no anengerwo na ciringi 2,000 anengerwo nĩ mũhiki ũcio nĩ mũkũmũteithĩrĩria
no kumutara we ngimutara atia Rĩu akona mutina tacimatira kũhe mbeca cinyingĩtwo na gũtunya rangi gũtunya. Akĩmũhe na ndarĩ thaa ici ndarĩ ndona ta mũthuri nĩ mũthuri wa mĩaka 67 rĩ. Tũtiagĩthirire. Rĩu ũkũmwakĩra haha. Niĩ ũndũ ũngĩ kũgweta mũthuri. Tũkarumu igĩrĩ. Na mũthikĩrĩrie. Mũndũ kĩndũ kĩrĩa akwenda rĩ. Nĩenda kĩndũ gĩtagwo mahoya. Katiguo mũthee. No macio mothe mathiru ona mwagana. Gũtiteithĩka tondũ nĩ ma nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo ngĩrĩ. Nyamũ ĩtagwo kĩ? Ngĩrĩ. Ngĩrĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ ciana nĩ ciarĩrire mũno na nĩ handũ harĩ karĩma ũguo na mũkũyũ rĩ warĩ harĩa rũĩ-inĩ nĩgetha ciana itige kũrĩra rĩ ngĩrĩ yarutire ihenya harĩa karũgongoi ĩkaringe kĩ ĩgĩteng'era ĩkĩgambia mũkũyũ kia nawe kĩara naki Gĩkua. Twana no kũrĩa twarĩaga ngũyũha rĩrĩ ngĩrĩ twana twarĩkia kũhũna rĩ twacokire harĩ nyina ĩhiya rĩ muoyo kana nĩ mũkuũ ũguo ũĩ Na ngĩrĩ ĩyo. Nĩkũhĩtia ahĩtirie mũkũyũ mwanyita ĩmu yake yarĩ agũthe mũkũyũ ciana irĩre Nĩ gaka no karĩa mirioni. no hĩndĩ 1 million kanyũmba kana makĩria. akĩhĩtia mũkũ Tũkarumu igĩrĩ tũkara mirioni ĩmwe. akĩgũra ihi kanyumba Nĩ gũtũgayania mbeca Nĩ icio. makĩhenia kĩrĩa mahiga kĩrĩa ka mahiga. No karĩa Akĩgũithia. handũ ha kũringa mũkũyũ rĩ mũthee akĩhĩtia mũkũyũ akagũra ihi mirioni 8. ihiga Na ngiri magana matano makĩmwĩra atĩ gwathire kwahuanire na nĩ aheanire ũhoro uga atĩrĩrĩ ekagĩrĩrwo kanyamũ getagwo ahĩri nĩ gaka mũcere na to kamũcere goiki kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩatukanagio oho nĩgetha ahiki mambĩrĩrie kwĩrana nĩ nyuma nake ũyũ nĩ wakwa tondũ ũyũ ona gũkuo angĩaugire akuo no akuo igũrũ rĩgiĩ mbeca ũguo mũthee nĩ kũhatĩkwo ekire atĩa no mbere ya kũhatĩkwo ambĩte kũnagwo Rĩu rĩ mirioni ĩmwe ndũgĩtũgayanie mũndũ ekuruta mbica cigana? Atĩrĩ mirioni marĩa andũ aigana 5. Tũrĩigana 1 2 3 4 5. Mirioni magana matatũ nĩ macigana. O mũndũ ekuruta cigana? Jimmy aruta cigana? Nĩ matatũ. Tũtiganaine andũ tũtirathimĩtwo ngũrani. Kũrĩ matatũ. Jimmy aruta cigana? Jimmy ayo mũgwĩka. Ambĩrĩria na Njoki arute mbeca cigana? tũgĩteithĩrĩrie mũthuri ũyũ Akaruta cigana na yugire. Mugire we nĩwe chairman nĩkĩo wĩ chairman. Chairman atua nĩ atua. Ũcio rĩ. Nĩra ndarĩ kĩndũ angĩona ũcio. Ai aca ũcio nĩ wa mwako nĩ wa gwĩka na gũteithĩrĩria mwako no akena kwa mũteithie. Aigare oke akorwo ndĩ wa mwako gũkũ. Njoki akĩrĩ na mbeca nyingĩ mũno bengi. Aca ndarĩ na mbeca icio. Ndarĩ na mbeca icio. Master. Master. Master na kenda rũno inyu mũgũteithio ona kenda na kĩndũ. Master. Niĩ ndute cigana? Rĩmwe tigũkana maita merĩ akorwo nĩ tiga gũkorwo mirioni na nuthu. We tondũ wĩ chairman ũkũruta cigana? Niĩ ndiruta wa ndwaigua ni aca ni ndiratua cira ũcio. Rĩu rĩ ĩka atĩrĩrĩ chairman tondũ we nĩwe chairman witũ. Oro mũndũ mũgaire ona okorwo nĩ kanyamũ kanini. Mũthuri ũyũ rĩ mwene we mwenye kũmwĩra aruta mũthitima. mũthitima. Nĩ akiuga nĩ ayugĩra ndarĩ na kĩndũ. No ndutire wĩra. Nĩ arute wĩra. We chairman thikĩrĩria chairman nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. O mũndũ ũmũtuire kanyamũ haha. Nĩguo arute onongorwo no 10,000 kana 30,000. Master arute cigana? Akĩruta na kũnauga ndarĩ no. Uga we mũtuire. Nĩ kũmũtuĩra ni to ndakĩrĩ. We ũkũruta cigana wĩ ta chairman tondũ nĩ ũgĩragĩtũtongoria. Niĩ ndikĩrĩ ndaruta nĩ maiguire nĩ nyumu mũreka ati. Nĩ nyumu mũraruta nĩ nyumu mũrakĩra ũyũ. Ta chairman wa ũhoro ũyũ. Macio nĩ maruta manyu. Simba. Onake akĩruta na kũnauga tũrĩagieki. Tina kĩndũ tina gwĩkĩra kĩndũ ũtarĩ. Katigo wa location. Ngoka ũkwĩraga mbeca nĩ waugire nĩ ikarutio. Katigo. Rĩu niĩ ngũria atĩrĩrĩ we mũthee na nĩ wega mũno watũtarĩria wega mbeca ciothe wacitara iria wahutĩtie ũkanegerana
ciarĩ cigana Ta cigana mbeca ciothe kĩu nĩ kĩũria kĩega mbeca iria wanarĩo nĩ hiki ta mbeca cigana ciarĩ cigana no tũtarire rĩrĩ cia icio hi mũgwanja rĩ rĩngĩ mbeca iria mami agĩkuire nĩ ta cigana tageria gwĩciria tũkũhe ndagĩka ithano rĩu akorwo nĩ ta kĩa mbere nĩ oire 60,000 kĩarĩ kĩa igana rĩa 50 haya nĩkĩnjĩke mathabu kĩgwĩkĩre mathabu angĩkorwo aoire 60,000 koguo 90 nĩcio ciarirwo nĩ ahiki kĩgĩte botiga 90 kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ gĩa kerĩ kaimire 300,000 kĩrĩa ta 40,000 ũkĩheana 240 240 nĩcio ciarirwo nĩ 260 gĩa gatatũ nĩ gwaka ndakire nyũmba ĩyo ya rumu ĩrĩ oho yahũthĩrie mbeca ta cigana mbeca icio cia kĩa kĩu niĩ tiga kũrĩa ndarĩ yakanganyua kamũcuba rĩ niĩ ũndũ ũngĩ ndonio wacio nĩ ta cigana na ndiarĩkire ona ndiatakĩrĩkire ciarĩ cigana ũraigua mĩrango ĩrĩa 400 haya tũthi haya gĩa gatatũ gĩa kana oi mũthuri nĩ mũnyarie gĩa kana rĩ gĩa kana ndarĩhirwo deposit ndarĩhirwo maita merĩ 500,000 milioni gĩa kana mita ĩmwe ukihũthĩra icio mũkũrũ nĩ akuĩte hĩndĩ ĩyo nĩ akuĩte rĩu ici ciothe gĩa gatano mũcere nĩ ũraruta wĩra na nĩ kĩaro nĩ ndikanire kĩa mũico nĩ cigana kĩa mũico kĩarĩ kĩa milioni 2 ũkĩmenyaga rĩu gĩkĩ kĩngĩ gatagatĩ nĩ kĩndũ hau ũguo nĩ kĩndũ 1.8 kĩtũ gĩtiakinyĩtie 1.5 gĩtiakinyĩtie 1.5 gĩkĩrĩ ta 1.8 kĩndũ 10,000 ndarĩ na thĩna tondũ akoretwo ũkĩendirio na mathĩna-inĩ ndakoma thibitarĩ 900 wakomete thibitarĩ nĩ kũrwara mũthuri ũyũ rĩ mbeca ciake tweheretie mbeca icio iria arĩtwo rĩ nĩ arĩtwo 1.6 4.6 ati milioni 4 kĩũria kĩrĩa ũkũragia mbeca iria arĩtwo nĩ cigana milioni 4 na 600,000 iria anengerete ahiki na njohi to ahiki na njohi icio ti mbeca nini andũ aitũ icio milioni 4 niĩ nĩtwe ndakĩona igĩtarwo bengi niĩ nyonaga 200,000 igĩtarwo harĩa bengi-inĩ na niĩ ndaciona icio milioni ingĩganĩrwo haha mũndũ gwĩtwo James Kagonie mbeca icio ikĩigana mĩhuko ĩno yaku no ũcarie kĩmũnyore ya gũcikua nĩ mbeca nyingĩ ikoikiurĩtwo nĩ macini mũrĩmo ĩgĩthiĩ na 27 miles mũthuri ũcio rĩ mũthuri ũyũ nĩ very rich Jimmy arĩ mũthuri very rich ona mĩnyore ĩyo no menya tiga ici rĩ ũnegero wako nĩ ya cukari ibako nĩ macini ĩyo ĩkũbanga ici tũratara haha Jimmy rĩ tiria arutaga wĩra ici nĩ ciea ciake no menye nĩ arutĩte wĩra wa thitima ihinda inene ona igana rĩmwe nĩ kuga milioni 4 ti mũndũ ũyũ nĩ endetwo nĩ Ngai na nĩ akona muoyo tondũ gũtirĩ andũ aingĩ mangĩgĩa na mbeca ta icio akorwo arĩ muoyo koguo na nĩ wega itiamũragire kaya ta nĩ mũndũ wa Ngai no we ndona harĩa cimũkinyĩte rĩu ũyũ wĩna kĩndũ rĩu wĩna kĩndũ orona kĩ ndutige kiugo gũkinyio ndĩmũroge ngenda gũkua Kenyatta milioni icio uga inyai ndangĩre ho no ikĩciĩkirwo katathi ka cukari no na katathi ga cukari ga kilo 50 nĩ ikindirwo nĩ macini ũguo gĩkuua kanyama kau nĩ ta ihiga hĩndĩ ĩyo wekagwo ũguo rĩ wekagwo ũguo nĩ mbeca twahiki rĩu thaa ici rĩ nĩ indo cia baba ndagwo ndikagae kĩũria nĩ atĩrĩrĩ thaa ici rĩ nĩ ũrĩ mũtumia ndũrĩ mũtumia haya na nyũmba ndũrĩ no wende mũtumia no wende kũgĩa mũndũ no nyende ũngĩenda ũhana atĩa wĩna andũ agima wĩna andũ agima nĩ mwega wetia mani he handũ ũĩ hena mũtumia wĩna andũ agima aca nĩ ndiũ ũhoro wa atumia mũmũrĩkĩrie nyũmba mũmũrĩkĩrie nyũmba kũkũ ngõ atumia rĩ mũmwĩrage hakona nyũmba mũramũrĩkĩrie we ndũrĩ ho kĩ
aca mutikire kiogo twakiuga tumutarane kira mutarane mukugera muri gika mbaciri gwika ati ura muri giuka ati ndungi kuko gietagia Riu Jimmy ri muthuri uyu ni tukumwakira mucii na kono ambiriria kuona haha ni turenjire kioro tumwenjeire kioro haha ni tuitite mahiga ni tuitite kagoto na ni tuitite muthanga na mbao ni ndirarehire ira mbai rucio ni agoka kwambiriria gwakirwo ugo ni karake hare ni tukumwakira karumu nyumba ya rumu igiri na coke tumwakire kioro na bafu haha withambagira ku rungu wa kiembe kiria ethambagira rungu rwa mwembe uria ona kiria gigutumite ngwite wende uke guku tondu namenya ndukundigora uguo nituguguteithia by next week ihinda ta riri wakona nyumba yaku next week Friday ukarara gwaku Ngai nĩ mwega tondũ ĩno ĩraiga ĩraiga ndoo ĩno ĩtatare ĩraihuria ndoo ĩno mĩrengeti ĩyo ĩgakorwo ĩ mĩigũ haha mũtwe-inĩ koguo utahagira maĩ nyumba riu mĩrengeti ĩno ĩgakorwo ĩ mĩigũ biũ Rekio riu ona mĩigĩte nja nĩgetha riu ni urerira gukuninwo ni njohi na hiki ni urerira aziko gokira toyo rĩu ndinyuaga na rĩu ũyũ ndarĩ akorwo na hiki niĩ ũrĩa kana rwa chama nĩ ndarĩ akorwo na hiki wana ni uhoro wake turatwana kuria kia karake kuria meciria ma wagacuhire baba ndiĩ ndona katoga mutu wa githimu wa njoro no okire na nyama Kamunengere yake atumane cukari rĩu ũyũ ũngĩmũtara atĩa ũyũ na mĩaka 68 rĩu ndĩmwĩrire mũtumia kĩndũ gĩtagwo mbeca ũmwĩkũe mũno nani ona ũrĩa ũgũka mbeca kũmuona na maitho no igĩrie irio kana nguo ti mbeca kĩmera maitho no igĩrire irio kana Iguo ni mutumia mbeca kumumemia no tutigakiuge ati atumia matikaheo mbeca maheo mbeca atumia ũguo rĩu mũrauga Uguo turauga Waduraigua tareu areka atiriri eka ũguo amunengera ciringi 300 ti cia gwakana kana ni cia kuria amune cia kuria tongenengera ciringi 30 ukanyua cai kana nduranyita biashara ti biashara ora akumunengera icio ri ngira mutumia biashara abotige chema no oraria uri akumunengera mutumia 300 ndamunengera cia nguna cia gukura miti akomutira menyo rarauga ni nake mutumia akathira ciothe igathira ũguo nĩ atĩa wega mbeca tiga kumune ako ni 300 ako ni ngiria kumune tukumunega kuma ngiri 300 ni 300 ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrio mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩrĩrio mbeca ta cigana ta 500 enda kuma 5 mbeca ni iria kũheo ni we mbeca iria wanahe mutumia nyingĩ nĩ cigana ni ukumuhe kuringana na kiria no ora gukihana to ringi ni mugukiaga mbeca kana kitu tumaka ona 500 ni makwaga ona 500 ni makwaga mutumia kumuhe mbeca nyingi katiguo master master kumuhe mbeca nyingĩ ũguo kũmũnania mutumia na mũico horo icio no cio igakonia ũru ngumigĩra 5 ndaguthia gure kiria kamutu tariu ngire nduraigua atigire ate meka kiria kundu ka 20 kanuthu ni ndirararira gugatuka tariu tautiga ucuru unyuire ndũrĩte kĩndũ kĩngĩ tigarite ndiĩ ndirarĩa ndiũ kiria ndĩrĩa hwainĩ twagiuka kora kimaka Chairman we kĩndũ ũngĩmũikia ni kinini iria cia ira acha icio acha ndũmũikia kĩndũ ni ngimũikia kĩndũ ni icio ni cia acha kĩgũrũ mũndũ gwĩka atĩrĩ ni gũtiga acha mũikia igana ai mũndũ kĩragwo kĩndũ kĩrena kĩa acha ndira kĩndũ ni ngũmũikia ni abo tigiri kĩndũ ngũmũikia naigua ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa ndana kĩndũ gĩa kũrĩa kĩndũ gĩa kũrĩa kĩndũ gĩtindo hau ucuru unyuire wa kamutu kĩndũ kĩrikati kaithikĩra maũndũ macio no aigua ti ũguo rĩu mũndũ akaithikĩra kĩndũ kĩngĩ nĩguo hau rĩ nĩ arweo ni tena kĩndũ gĩa kũrĩa hau wewe chama ni mwega hau umecheza kama wewe njũkĩ nĩ ũkũmũikia kĩndũ ukimwikia kindu mũndũ ũcio kamũi wa mũikia kĩ rĩũmũ rĩhanda rĩa njomo ũrĩa njomo ndũngĩnjona kamweru ũrĩa na ndĩmũhiũ ta cio ni wega
Kadero le mihuko. Kadero mihuko. Niĩ ũkũ ndeithagio nĩ andũ na ndithia kwa mũndũ niĩ. Ndithia kwa mũndũ. We hena kanyamũ kũmũbaya. Nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ ho. Nithio na ndururu. Harĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ ho. Niĩ Uga. ndikaire. Nĩ mũndũ ũcio kũringana na ndona harĩa arakoma ĩ. Ha ndamũiguĩra tha nyingĩ. Hapo Nĩ kũhingũrĩra. Ite kĩrĩo kĩbungo. No kĩbungo. Mũndũ wako. Icio wati wa oya ĩ. Nĩ kwamũkĩra kĩndũ. Na reke ngũhe ũhoro. Njoke ngũhe ũhoro. Bugatha. Rũĩ rũu ũmenye rwa gũtwarĩte. Mũndũ ataragĩrwo mbeca ta ũkamũnengera tarĩ bengi. Bengi nĩwe nengeragwo mbeca. Nĩ akĩhete ndawa ici githĩ kũnina. Ndakora atĩrĩrĩ, bengi nĩwe nengeragwo mbeca icio gakũigĩra no ti mũndũ. No ti mũndũ. Mũndũ ũramũtua bengi atĩa? Mbeca ici kĩrĩ nyingĩ kĩrĩ ngeru. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrauga atĩ nĩwe wanenga. Ona ingĩ githĩ ti kũrutwo. Harĩ mũrĩu. Mũrakĩhatĩka mũthee. Faina rĩrĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩ. Mwanake tora mũnini ũngĩmũtara ũtoyo ũratwĩra kamera ĩtagwo Kahariri. Ũngĩmũtara atĩa tondũ nĩ mwanake mũnini. Ngĩmwĩra oya mũtumia ambe arore ciana ciake. Wetha nĩ gĩthomo gũthomithia. No magũrĩre nguo njega. No ndũkareke mũtumia agũtũgũgie. Nĩ tiega. Ti andũ ega. Ona baba nĩ ndacoka nĩ akuire na mami. No nikio baba ndakoma kwa mami. No mami athire thingira. Ndiĩ ndona makĩaria na mami atĩ ũyũ ndereti. Aca. Tikwaria. Timiario. Mami acabaicaga na irio cia mũgũnda. Kũnania mũtumia na mbia. Ake baba arĩ na gatuka gake. No athire nduka-inĩ. Rĩmwe tũtagwĩtĩkania na inyuĩ nĩ atĩ tũtingĩtĩkania na inyuĩ atumia matikaheo mbeca. Atumia nĩ maheo mbeca. Nĩ wekagĩrwo kanyamũ. Nĩ kũheo ndawa. Rori nĩ wekagĩrwo kanyamũ gathiĩ gakarigiti hakiri ciaku. Tondũ mbeca icio ĩ ciagiĩ kũigwo nĩ bengi no ti mũndũ. Wanyita. Mbeca icio nĩ nyingĩ 300,000 ũnengere mũndũ akũigĩre. No igua ithe wa ũyũ. Ithe wa ũyũ na matiaikaraga na nyina nyũmba ĩmwe. Na matiendaga na matiarenderetie atĩ mĩario atĩ mĩingĩra mũtumia. Baba no atũmanire cukari nduka-inĩ yake auge mami areherwo. No hatirĩ ndereti makwa. Nĩguo kwagĩrĩire chairman. Ndio. Rĩu gũtirĩ ũhoro mararia rĩu gũthikĩria tuĩra wao ũcio. Ũcio nĩ cira wao. Ũrĩa maracira. Au nau. Icio ithe wao na nyina wao. Ndũngĩmathikĩrĩria. Gũtirĩ kũmathikĩrĩria kĩ. No igua na matiarĩ mĩario. Matina mero gũthikĩrĩria nao. Rĩu no gũkĩigua ĩ. No watindanĩra nao. No kũigua no gacokia kĩũrio kamacokeria. No ndũnanyita ũhoro wao tondũ matigĩkĩaria hau wage kũmacokeria. Rĩu rĩ mũthuri ũyũ nĩ wacoka wona chairman ndarĩ na mũgũnda mũnene haha. Na ithe ndona nĩ handũ hanini mũno. Ti mũnini kaiganu. Nĩ mũnini kanini ko. Gũtirĩ kũndũ tũngĩmũrengera na kũrĩa mũciĩ. Harĩ haku. Haku aca. Kũrĩa guo nĩ ndino kũrĩa tũrenda. Kũrĩa ndino kũrĩa tũrenda taga no tũgũrĩre. Kũu nĩ kũrĩa tũrenda na ithuĩ. Ndũkĩmagũrĩre nguga atĩ kũmagũrĩre orora. Na ndũkĩmũtinĩria harĩ haku. na twarĩkanire nawe. Na twarĩkanire inyuĩ akoneka kũrĩ na kũgũra nyita. Njũkĩ hena handũ ngĩmũtinĩria gwaku. Gwakwa. Na nyende. No ngaga ũhoti. Ndũkĩmuoe kana gaku. Amba baiganĩra. Ambia hoe Ngai. Nĩ kĩrathimo gĩkĩ wakĩrwo. Gĩkĩ ũrakũrĩka kaũni. Kaũni ndaugĩte atĩrĩrĩ. Konũĩrwo andũ a thimũ. Atĩ mũnene wa bĩ yothe thĩinĩ wa thĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, baratha ndĩrahĩtũkia twakĩre mũndũ ũyũ nyũmba. Nĩakirwo. We chairman igakĩrwo. Nĩakirwo. Master igakĩrwo. Kĩrĩ. We Njũkĩ igakĩrwo. Nĩakĩrwo thĩinĩ ũyũ nĩ mũkĩru. Mũndũ ũcio ũtana mũrango ũrĩa ũhana. Handũ harĩa nĩ kuura kurĩte. Tatarĩria andũ arĩa maratũrĩra nyũmba ĩno yake hana atĩa we Njũkĩ. Ĩno nĩyo sitting room. Location ya gatu nĩ nene. Ĩngĩthirwo kosa rĩngĩra nyũmba rĩngĩoneka nyũmba ta ĩno. Na nĩ nene. Location ya gaturi. Kũu ena thĩna. Ena thĩna mũkĩru. Ona ngĩrora biũ. Ana akauga nginya tumbo. Ona tumbo no emũtindĩkĩte mũno. Tumbo nĩ arahe thĩna. No coke Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu nĩko nĩ ndĩ yakwa ngakũhe ũhoro. Ngakwĩra atĩ. Na nĩho kwenda gũkaratathi. Rũĩ rũu nĩ rwa ũkuĩte. Nĩkĩ rwakagĩrwo gĩtarĩ kĩega.
tondu rũĩ rũu nĩ rwagũkuĩte. Chairman no ona Kĩnyatha kĩrĩa gĩtigarĩte. Mbeca ciake ciothe gatagatĩ-inĩ ka mirioni icio ciothe. Ũngĩkĩgũra mbeca. Atĩ wagweta we mũthe Ũngĩkĩgũra mbeca cigana? wagweta milioni cigana ciothe. Icio nduka-inĩ tingĩaga tũkona magana merĩ kana matatũ. Twanga magana merĩ kana matatũ. Kĩnyatha gĩkĩ. Gĩtige kinyia. Kĩnyatha. Ndũkĩmũgũrĩre akĩone kĩrĩa. Nawe nĩ ndina kĩndũ niĩ. Kĩnyatha. Rĩu mũthee naigua ngũria nĩ ndina kĩũria na ũru ĩ. Na nĩ James Kagunũ ũgĩtũrehire gũkũ ĩ. Tũkĩone maũndũ ta maya ĩ. Gũkũrĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa ma atĩ nĩ wekagĩrĩrwo kĩndũ tondũ mũndũ ndũngĩhota kũmũnengera mbeca ciacio akaige atakĩrĩ bengi. Ũtona mbeca icio nĩ nyingĩ. Ũguo mũthee arauga nĩ ekagĩrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Nĩ wekagĩrĩrwo kĩndũ. Ona ingĩ ũkarutwo mũhuko ona ndũramenya. Chairman, iria nyingĩ nĩ cia kũrutwo mũndũ. we master nĩ ũkĩrĩ wekĩrĩrwo kĩndũ. Niĩ ndiĩkagĩrĩrwo ĩ. Tondũ na We nĩ kũbayũ. ndarĩ guoya wao. We nĩ kũbaywo. Ona guoya nĩ ndarĩ. Ndamona ngagĩa guoya. Tondũ ĩrĩ kũrũmwo nĩ ũĩ Kwĩgita. tũtiarĩ ndũgũ mũno nao mũno. Tiga no makĩnjũkire mũno rĩ. Nĩ ndarĩ guoya. Ndagĩtĩkia nĩ tũgũgĩa. Tũkũmwakĩra tũkũmũteithĩrĩria na agĩkorwo kwĩna andũ wĩ hau no ũtũhe mabati. Nĩ kwĩna andũ ega na wendi mwega. Onawe wa Mũyũ na wa Njĩra Na Wanjĩra na Njeri na Margaret Muthoni. Nĩ Nĩ muona ũrĩa mwĩkire mũthuri. Nĩ maheane kanyamũ. Na nĩ mũrona rĩu twĩ gũkũ. Harĩa marĩ. Ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikia nĩ mũbati gũtũgũrĩra arĩ tũthibiti twĩrĩ. mũndũ wa kũigĩire wĩra wa kwendagia irio cia ng'ombe na indo iria ingĩ. Nawe Wanjĩra wathirio ũkĩmũkomia haku metha-inĩ. Aũkomirie metha-inĩ. Areka ha West. Na nĩ ekire wega ndanakire. Na mũthuri ũyũ ndakũhũrire. Mũthuri ndakũhũrire. Ndakũririe rũ. Amũtigire mũtinde. Ona inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikĩrĩria kĩndũ mũrĩa mũrĩ. Tondũ mũthuri ũyũ ndaratindana na kĩ. Rĩu aranyarirĩkĩra gũkũ gĩcagi atarĩ kwenja karagwa cihũri. We warĩire ciea cia mũthuri ũyũ harĩa Rũirũ. Ndagweta atĩrĩrĩ. Location ya Gatuni nene mũno. No ngĩthiũrũrũkio ũmũthĩ ta ũyũ. Ndũthikĩrie o mũciĩ thutha wa mĩeri ta 3 ndũgĩkora nyũmba tena. Twambe twarĩrie wa Mũyũ rĩ. Ke wa Mũyũ arĩrio. Rĩu we wa Mũyũ rĩ. Mũndũ waku arĩ o ha. Arĩ o haha. Na rĩu nona ndai kĩndũ kĩnene atigĩtwo nakĩo we wathire na kĩea. We atigio rathirwo arĩ ndarũku. Atigĩtwo na Kĩnyatha gĩkĩ. Na cati. We Wanjĩra nawe rĩ. Angĩkorwo nĩ wendaga kũmũteithia rĩ. Na nĩ wamũtwarire ũkĩmũkomia haku metha-inĩ rĩ. Nĩwona kĩrĩa atigĩtwo nakĩo. Na nĩ akwĩgi nawe Njeri no aigĩirwo wĩra wa Wine and Spirit nduka. Ndĩtiguo? We waigĩirwo ũgĩcoka ũkĩũka ũkĩgĩra indo. Na nĩwona ũcoka rĩu Kĩnyatha ta gĩkĩ wamũhe. Ko tangĩringwo nĩ tha. Ũtangĩringwo nĩ tha. Ũmũikĩrĩrie kĩndũ. Wa mũico nĩ atĩrĩrĩ. Onawe angĩkorwo wĩtagwo marĩtwa macio. Rĩtwa rĩanyu rĩrathũkio. Angĩkorwo rĩtwa rĩaku rĩratwara no onarĩ wagĩrĩirwo to nĩ tawe ũrĩtwo. Rĩu nĩ ma. Nĩgetha gũtheria rĩtwa rĩanyu rĩu. Nĩgetha ũtherie rĩtwa rĩu. No we hau wĩtagwo marĩtwa macio. Mũndũ wĩtagwo Margaret. Mũndũ wĩtagwo Muthoni, mũndũ wĩtagwo Njeri, mũndũ wĩtagwo wa Mũyũ, Wanjĩra. Orona inyuĩ mũrĩ. Mũteithie mũthee. Teithiai mũndũ. Korwo wĩ hau ũguo no wende gũtua indo. Ndamenyaga tũgĩkarũgano rũu Jimmy andũ ingĩ mũno mangĩenda gũteithia mũthuri to tondũ aigua nĩ wokĩrĩrĩire. No nginya gũtirĩ mũndũ tangĩũra Njĩra nĩ deserve gũteithio na nĩ tũkũmũteithia. Na wega wake rĩ. Oraga akĩgeria gũteithia. By the way nĩ wega. Ũyũ nĩ mũndũ na ngoro njega. Nĩageragia gũteithĩrĩria no igwe tocio marĩ maige ngũrwe. Nakĩ onaga arĩ mũtumia. Wenda handũ onaga kĩ. No igwe korwo nĩ ũrĩa ũngĩ nake monanĩire na nĩ thitima akũmũthondekeire. Mũndũ akĩoya indo na bunda. Agĩthamĩra guoyũ. Magũtemeka tũbebe. Akĩoya bunda agĩthamĩra guoyũ. No igwe rĩu ũyũ akĩigua tha. No igwe ũrĩa nake aroka nginyagia na mũndũ. Aroka mũndũ ũngĩ hau nĩ ahĩtĩirie. Nĩ mahĩte mũno. Angĩkorwo hau ũguo tũhe angĩkorwo no ũtũhe gathimiti niĩ ndenda gathimiti Jimmy tũngĩoya gathimiti rĩ twithe twĩ sawa thimiti nĩgetha twambĩrĩrie wĩra ũcio tũkawambĩrĩria rũciũ o ndĩrakwe nĩ twitĩte mahiga harĩa twĩna mũthanga na twĩna kagoto
twina tukumwakira kioro na bafu mbao cia gwaka twinacio by the way ciguku rugongo na misumari ho ku turabatarora mabati eko no hote gutwe mabati hau uguo ta makangoro itu ni gukena namba itu ikoragwo i hau uguo 0794 308 645 0794 308 645 tuhe mabati niga tuteithiririe muthuri uyu nitukurugama nake next week tuoka tumuhingurire nyumba tuoka kumuhingurira nyumba na tumuhe gitanda kiega chairman no eka wega muno tondu ni atongoria ni amuhe kindu gia kuria njuki nake taguo na masa ni tuki haria gukuonera kanyamu ni akumurehera na riu kiria chairman ageka ri no we ugatutongoreria igongona ria kuhingura nyumba iyo ni mari kitinye icio amuruga mundu ucio ena thina mukiru akoro weka tuki uranyitanirwo ĩ mundu ucio ni murwaru nginya kwirwo ndahata kwirugamia mundu ucio ni murwaru njibire turikiririe cia kuria kuga mundu ukaira hirio cia kuria muhe ona atiri twathia twatwana hasere na ri twathia tugetera athungu ni gutio thina itonete tukamira sponsor hau kuma na mbeca nyingi muno muthuri negatika mwe ukamera nduri kindu uri ura urona nginya thina ni umukorire guku negatika ikara negetike inama negetike Goka ni gukindira ukamera nduri kindu uri uraria nwana muthuri ucio arire thina acha negatika ikati niguo nani guthiko kahigicwo ni kene kimutikuga kuringa kana ukagwa ni ukaruga ndagujio handu habo jitere kurarora muthuri ungi araguka burira ndiki we chiabani ndiamwira ni kiria ucio kira akimwenda akimwira ni muthuri wera thira yani aragwa ngijikarite thi acha kwaria ni gitigia kamo gekati nigiti tondu ari nu muona ni ndi muthia nigitigia kati wahigicania ndi haria harago jibigere horo jibi ono giuka kwa kariguru kigakugwithia thank you muno tupata kumucokeria ngatho tondu wanyitaniri wanyu na thank you muno ni tondu wa kwirorera tabarire no ya baratha tuguku mwena wa Kiambu mwena wa Gatundu guku tucerete na ni tukwenda kumucokeria ngatho muno nginya customers yaitu wa Promito inyu mukwenda tumwakire kure kwa Promito please ni tuhingurite mirango itu no tuhurire thimu 0729506506 bishairia muko mukionio ni kahari ni cia andu aria makoretwo me successful amwe aitu aria makirwo kundu gutiganite na ithu tugukwiraga no gwetha 30% na ithu tugwethere 70% na tugwakire mwako waku tugerie muno rikirie tukweheria mathina macio mangi mothe wetigirwo o wira wa kurehaga mbeca. God bless you. Ugenda gutwandikira email no twandikire info@promitolimited.com. Asante sana. Ugenda guthie website ini itu kahari ni aukuonia makinya magwika uguo guthie website ini wihingurire account na wambiririe process yaku ya kwigira mucii gwaku. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo wanyu na mutuheaga na njira ya kuruga hamwe na ithui na gwitikira guka macinani tuke guku macina nigetha turugame na andu taya tukamucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo wanyu thina wega tigwo na getigia andu makonana twene ndiwe ngai yenda ni wega. Thank you. Kera kigwa riu ino nyumba yaku ihana atia riu guku turi riu ha riu Johana migoto ni kwaga misumari by the way eno leo ni sitting no ni sitting room ni haha uguo by the way rora ohete litera rira bogoto uri bogoto ino ni migoto handu ndai na misumari na rira ki ohete uguo misumari ya gucinwo ya makara kitchen iri haria kitchen haria ikore ko maganiko mundu geretie na thuku marahandaga hau cia kurima cia kwirihandu geretie thutha kujarirwo handu henyarire nake agithondeka kamuci gake tonie haria kahari uguo karia kanyumba haria gira bedroom ukubiororio rio hau nja ka bedroom ni kau uguo oni uguo bedroom ni weyo oya nginyagia piro tuone andu karire umonie mabati ba muthuri uri bahara atia na mabati nigetha tuonanie uguo ni uguo wiririe haha mukimionere mucie wi wothe ranjithi kahari uka mabati ma tobonie mabati maya ambe mone mabati nimo mau meko iguru mabati nimo mau ni magayo enda guku kwanja ndi turi kera gwa guku
nyumba ĩrĩ gũthingwo nĩ yatukana Atirĩrĩ, kanyũmba kau koira kana ko hau kari rĩrĩa koira rĩ ndoro ĩkagĩa maĩ rĩu nĩ wamenyaga kau gagwakwo wakiani gagwakwo ũndũ ũngĩ harĩa kana kuhare nĩmenye mũtikanine mũndũ hakũhanda rĩrĩ nyeni atĩ nĩ nyũmba mũraka hago ti harakwo ti haha mũmũtigĩrie Nĩ hagũkoma. Nĩ hagũkoma. Haya, thank you. Hau ni hega. Thank you Kahari. Asante. Ndakugeithia we mwiroreri wangu wa Karanja MCTV we uthia na mbere na guturumirira na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya kulike na video citu ciothe na njira ya gutu support thiini wa project ini ciuthire tukoragwo twina cio. Nenda kuya mwekio nigetha ngunyite ugeni thiini wa The Morio Family Conference ire gakorwo ikihanika tariki 24 mweri wa 11 mwaka wa 2023. The Morio Family Conference gakorwo ikihanika kundu gwitagwo Kiharu, kundu gwitagwo Mbiri, kundu gwitagwo Gikuo. Kundu tugatungana The Morio Family duothe nigetha tukorwo tukinyitana na njira ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa kuria turutite kuria mwathani tutwarite maundu marĩa tutakorwo tugika ni tugakorwo twina andu aingi muno aria magakorwo magĩuka nigetha support. Aikorwo we hau uguo no witikire kunyitana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa The Morio Family Conference, no utuhe mĩrĩngĩti, no utuhe mĩtu ya ngano, mĩtu ya ngima, no utuhe indo iria ciothe ũngĩtuhe nigetha mũthenya ũcio ũgatuĩka very successful, na no tu support na njĩra yothe ũngĩhota nigetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa gũkorwo gĩkinyanĩra. Nĩ tũkoretwo tũgĩgũkenia. Do you love us? Nĩ ũkenete nĩ tondũ wa wĩra tũkoragwo tũkĩruta. Support us nigetha mũthenya ũcio ũgatuĩka wa bata na ũgatuĩka wa gũkorwo kĩgacĩra. No twaririe kũhĩtũkĩra namba citũ cia thimũ 0794 308 645. Tuhe mũrĩngĩti ũmwe tukahutia andũ akũrũ, tumahe irio na tumahe mĩrĩngĩti nigetha tũthiĩ na mbere tũkĩmonia wendo wa The Morio Family. Namba itũ nĩ 0794 308 645 0794 308 645. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na gũtherema, thiĩ na mbere na kũrũgama mwena ithuĩ. Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ wega.